Mũrũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Oh, Jehova ũguo nĩguo twaria na nĩguo twaumbũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ kwĩ mabũrũri matiganĩte na gũkũ Afrika Ngai kwĩ hwaĩ-inĩ mabũrũri ma Europe me thutha witũ ithaa igima. Jehova nĩwe twaria ũhoro wa thakame yaku nĩgetha yarie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Gatũrũme ka ũthingu tũkinyĩrie tha ciaku, tũkinyĩrie ũtugi waku. Reke tũkĩarĩria ngoro cia andũ aku Mwathani, kũgĩe na muoyo, kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, kũgĩe na anja na Jehova Ngai ũkinyie andũ aku harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu mũthamaki wa riri. Gatũrũme ka ũthingu twambararia studio ĩno ĩtuĩke kĩgongona gĩtheru, naguo wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha ngoro cia andũ aku ikinyĩrwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo na ikinyĩrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai wabangire o rĩrĩa waumire thĩ ĩno. Jehova ũgĩthiĩ gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, nacio ngoro cia andũ aku ũgacimũrĩkagĩra, ũgacicerera, na ithuĩ Ngai ta ndungata ciaku ũgacihũthĩra ta indo cia wĩra. Twerekereria na kũrĩ we, hũthĩra tũnua twitũ Mwathani, ona mũgambo ona ciugo Mwathani, reke ikinyĩrĩre ũme wa ngoro ici Mwathani, nacio igĩe na muoyo na kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twerekereria na kũrĩ we na nĩgetha ũgĩe na njĩra, naguo muoyo waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũtũre muoyo tũganaga mawĩko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Tweneana na kũrĩ we Ngai, kinyĩria andũ aya ku ũtugi waku thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Well, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ, twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mĩarahũko ĩno, hwaĩ-inĩ ũyũ kana rũcinĩ kana ũtukũ ũyũ, kũringana na harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Thank you nĩ gũcagũra gũtwĩroragĩra mahinda kwa mahinda, ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũrĩa tũraingĩra haha rĩera-inĩ ũkĩwĩrorera kiugo, na mũno makĩria ũgĩtirithania na ithuĩ nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũragayana nawe ndũkae kũhetũkwo nĩkĩo. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Tũtioyaga ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ tũĩ nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno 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 makĩria. Nĩ tũhe maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo ũgĩka hĩndĩ ĩyo, no ũgacagũra gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Asante sana, thank you na kũrĩ inyuĩ mũsubscribĩte nĩgetha mũtikanahetũkwo mũthenya ona ũmwe nĩ kĩrĩa gĩothe tũragayana na inyuĩ gũkũ. Na mũtuo ta Shiro kĩgeithĩke no karibishe, wĩ mũkaribishe gũkũ mwena Janet Sam, Lea Mugo, Irene Wangari, Jackie Duncan, Lea Mukuhi no Lea Mukami, ndũgĩtwo Beatrice Njeri, Ruth Wanjiko, Kinatere wa Mbukuria, Nina Ndako na Rosa Wambui wa Inaina, Caroline Waiyego, Shiro Maina, Shiko Kabiria, Betty Karanja, Irene Wangari, Ruth Kamau, Beatrice Njeri, mũndũ gwĩtwo Phyllis Mushiri, ndona Lucy Njeri, thengiũ mũno makĩria Regina David, nĩ njũĩ rĩu nĩ ũcokete kũrĩa nĩkĩo wĩ active ũguo. Sifira Blessing na nĩndakuona wĩ gũkũ, thengiũ mũno makĩria na karibu mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Pastor Ngaruiya mũthenya wa ũmũthĩ, na no kũgeria tũrageria gũgĩtuĩkania maandĩko-inĩ na gũkũhe ũma wa ũhoro. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa kiumia kĩgima twĩrĩgaine, is it on Wednesday? We were, yeah, twarĩ kũrĩa Wednesday. Juja. Yeah. Ai, nĩ twaco tiga oh ĩ nĩ ma ĩ Nĩ twĩrĩ Juja. Wednesday. Yeah, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho Yeah. na kiugo kĩrĩa twakĩaranĩirie na andũ a Ngai, Ngai arokĩmaigana na amahotanĩre ngoro ciao. Nĩguo. Mwathani akumio. Amen. Yeah. Niĩ ndĩ thayũ na ndĩ mũmenyerere na ndĩ mũgitĩre kuma rĩrĩgana. Na nĩ ngacokeria Ngai ngatho kuma rĩrĩgana, ndĩrĩ o mũhonoku, ndakorwo ndauma kanitha gwitũ kũhunjagĩria andũ ũhoro wa benefit of gratitude kana faida ya gũcokeria Ngai ngatho. Last week nĩguo tũrakĩrĩkirie conference na ndagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe ũtugi. Rĩu ũrĩa harĩa ũranja hĩndĩ ĩngĩ nĩwanegenire ndinarĩa, rĩu ũngĩnjĩtĩra kuma rũciũ, rĩu kuma rũciũ. Oh, nĩkĩo worire. Nĩkĩo ndorire, tondũ ndamenyire moko boci ndĩ na ndiendaga kũgwa magerio-inĩ. Na rĩu mĩeri ĩyo yagĩthira, mĩeri 2 ndagĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu andũ matigakĩnjũria nyama cia gũkũ gĩthũri ciũrĩire kũ. Nĩndĩrona andũ aingĩ makĩnjũria nyama ithiĩte kũ, no tũrarĩ mahoya-inĩ mai kahinda karaya. Ndoka njaranĩrie na andũ a Ngai kiugo kĩa Mwathani. Na ndĩ mũhonoku na ngakũrwo, tondũ nĩ kũrĩ kũnogoka na kũhonoka. Rĩu nĩ ũgoka ũgathikagĩrĩria mũndũ wega na ũgathikĩrĩria, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bwana asifiwe na bona asifiwe, ũgathikĩrĩria mũno. Ĩ, by the way, gũkĩte waganu mũingĩ mũno kũrĩa andũ maratinda magoka magakwĩra bona asifiwe, na rĩu tondũ twamenyerire bona asifiwe, bona asifiwe, na ũkauga amen, na wamenye amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Nĩkĩ kĩratũma agocwo mana nĩguo Nĩkĩ kĩratũma? So nĩ wega wĩrore mũno na wĩmenyerere, mũndũ wa Ngai. Mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda mena ũgwati. Baruthi, ndoka kwaranĩria nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Dekapoli. Na ngĩaria ũhoro wa Dekapoli, Dekapoli means 10 cities. Na ngĩenda kwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ihinda rĩa gũkĩra harĩa atũire, kana nĩ ihinda rĩa kuma harĩa akoragwo, nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa Dekapoli. Tondũ ndũngĩrora Biblia ũrĩa yarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 4 mweri wa 25, ibuku rĩa Mark 5 kũrutia mweri wa 20, nĩ ĩhotete gũtarĩria Dekapoli nĩ kĩ gĩkĩkaga Dekapoli. Tondũ he maũndũ matangĩkĩkĩra Sosioni, no mekĩkĩre Runda. Ndiũ kana nĩ ũguo? He maũndũ mangĩkĩkĩra State House kana Kilimani, no matingĩkĩkĩra Mathare. So no nginya ũhote kũgĩa na location, na ndoka kũruta andũ aya harĩa maigĩtwo ihinda irahe, nĩgetha tũmaonie, tũmere nĩ ihinda rĩa kũingĩra Dekapoli. Na ngĩende tũrore kiugo gĩkĩ, barũthi, na njĩra nguhĩ, ta tũthomere thĩinĩ wa Mark 5 kana Mariko 5, ũtwambĩrie mũhari wa 10 nginya mũhari wa 20, nĩgetha andũ a Ngai manyite ũrĩa tũrenda kwaranĩria na hwainĩ wa ũmũthĩ, kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kana mĩaraho ya ũmũthĩ, harĩa ũrĩ, ngĩtĩkia atĩ onayo nĩ ũkuoya makinya ma kuma na kũingĩra thĩinĩ wa Dekapoli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mariko 5 kũrutia mũhari wa 10. 5 verse 10. Yeah. Haya, nake agĩkĩrĩrĩria gũthaitha Jesu mũno ndagacingate ciume bũrũri ũcio. Na rĩrĩ, harĩ na rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩaga harũrũka-inĩ cia kĩrĩma kĩarĩ hakuhĩ na hau. Ndaimono icio igĩthaitha Jesu ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Twĩtĩkĩrie tũthiĩ kũrĩ ngũrwe iria, tũtonye thĩinĩ wacio." Nake agĩciĩtĩkĩria. Nacio ndaimono icio ikiuma igĩthiĩ igĩtonya thĩinĩ wa ngũrwe. Rũũru rũu ruothe rwa mũigana wa ngũrwe 2,000 rũkĩharũrũka kĩhurũrũka-inĩ na ihenya, rũgĩtonya iria-inĩ, rũkĩũrĩra. Arĩa maarĩithagia ngũrwe icio makĩũra, magĩthiĩ kũheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ na mũgũnda-inĩ na mĩgũnda-inĩ, nao andũ magĩũka kuona ũrĩa gwekĩkĩte. Na rĩrĩa mokire harĩ Jesu, makĩona mũndũ ũrĩa warĩ na legioni ya ndaimono aikarĩte thĩ hau, aikarĩte thĩ hau ehumbĩte nguo na arĩ na meciria mega, nao magĩtigĩra. Andũ arĩa monete ũndũ ũcio ũgĩkwo makĩra andũ acio angĩ maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩ mũndũ ũcio waiyũrĩtwo nĩ ndaimono, o na makĩmahe ũhoro wa ngũrwe. Nao andũ acio makĩambĩrĩria gũthaitha Jesu oime bũrũri ũcio nao andũ acio makĩambĩrĩria gũthaitha Jesu oime bũrũri ũcio wao. Rĩrĩa Jesu atonyaga gatarũ, mũndũ ũcio wa rutirwo ndaimono agĩthaitha Jesu etĩkĩre mathiĩ nake. No Jesu akĩmũgiria, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Inũka mũciĩ kũrĩ andũ anyu, ũmere ũrĩa wothe Mwathani agwĩkĩire, o na ũrĩa akũiguĩrĩire tha." Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩambĩrĩria kũheana ũhoro kũu Dekapoli wa maũndũ marĩa mothe Jesu amwĩkire, nao andũ othe makĩgega. Andũ othe makĩgega. Tũkinyĩria ũndũ, ndungata ya Ngai, ndĩrenda kwaria ciugo atĩ nĩ ihinda rĩa gũka gũkĩria andũ aya harĩa marĩ, na tũmere nĩ ihinda rĩa kũingĩra thĩinĩ wa Dekapoli. Tũngĩthoma kiugo gĩkĩ wega mũno, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ warĩ mbĩrĩra-inĩ rĩ, tondũ Jesu marĩ Galilaya, makiuga maringe mwena ũrĩa ũngĩ wa iria, magĩkora mũndũ watũrĩte mbĩrĩra-inĩ. Mbĩrĩra-inĩ ĩno atũrĩte eyohetwo na nyororo na nĩ etihangagia mahiga. Naho nĩho ndĩrenda kwĩra barũthi andũ aya Ngai mahote ũhote kũguũkĩrwo ũndũ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mbĩrĩra-inĩ, na menya mbĩrĩra nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ andũ ihiko ciakuire, nĩ kũrĩ andũ relationship ciathirire. He mũndũ ũranjĩria na merabu no ngakoragwo. Bwana asifiwe sana. Thank you. Nĩ mwakorire itarĩ live. Ah, nĩ tata Abdara na tata Abdara anjiri, we ulizima simu na ulikuwa unatafutwa na barothi atĩ nĩ nyuma mũtwarĩire thĩna ũcio, no ndĩramwĩra hapana, ndarĩ kanitha-inĩ no thimũ ĩkĩhora. No njuge atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ mbĩrĩra yake, na mbĩrĩra ĩno mũndũ atwarĩtwo rĩ, nĩ maroho matwarĩte mũndũ ũyũ nginya mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ ũyũ akĩeherio harĩ andũ, akĩeherio kĩrathimo-inĩ gĩake, akĩeherio gĩkeno-inĩ gĩake, akĩeherio thayũ-inĩ wake, agĩtwarwo mbĩrĩra-inĩ atũre agiĩkaga, atũre na maithori, atũre na kĩeha. Atũre na ruo, atũre na gĩconoko, atũre na gũcakaya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ mwega no eno enje ena mbĩrĩra ya mũtũrĩre. Mbĩrĩra ya kĩũndũ we aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ gĩakuire, gũtirĩ relationship ona ĩmwe ĩrũgamaga. Kwĩ mũndũ aingĩrire mbĩrĩra-inĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩnyitaga moko. Kwĩ mũndũ aingĩrire mbĩrĩra-inĩ ya mũtũrĩre, gũtirĩ mũrata ũngĩthiĩ nake mĩeri 3 ona amũteithie atĩa no makarũa. He mũndũ mbĩrĩra mũndũ aigagwo, na haha nĩho mũndũ ũyũ aingĩrire, akĩrutwo itũra rĩao, arutwo itũra rĩao akĩrehwo mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ ũyũ ena muoyo, mũndũ ũyũ nĩ arahuhia, mũndũ ũyũ nĩ ararĩa, na mũndũ ũyũ nĩ aranyua, tondũ korwo ndarĩaga na ndanyuaga rĩ, ndangĩarĩ muoyo, nĩ angĩakuĩte. No Biblia yatwĩra kĩrĩa kĩamũrehete hau rĩ nĩ maroho, kana nĩ ndaimono, kana nĩ mahinya mamũrehire thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ. Na so no ũkore mũndũ ũrutĩtwo harĩa he hake, kana akarutwo gĩkeno-inĩ gĩake, kana akarutwo thayũ-inĩ wake, kana riri-inĩ wake, agatwarwo mbĩrĩra-inĩ ya kwa ngoma. Nĩkĩo ũraigua message yakwa ĩrauga nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa, rĩa gũthiĩ Dekapoli. Tondũ andũ aingĩ arĩa maratungata nginya hunjie, nĩ njũĩ he mũhunjia ndĩrarĩria ũmũthĩ e mbĩrĩra-inĩ, gũtirĩ kanitha ĩrũgamaga na gũtirĩ mũcirika, tondũ nĩ kweherio weheragio harĩa he haku. Nginya wakirwo ũkauga atĩrĩrĩ, na mamũtũrĩre ũyũ ndiona tarĩ wakwa, ona ũrĩa barũthi kamũira barũthi ndiramenya ũrĩa gwathire na mbere, but this ndarora wega rĩ, ũũ tiguo njagĩrĩire gũikara, ũũ tiguo njagĩrĩire gũtũra, kana mũtũrĩre ũyũ tiguo njagĩrĩire gũikara thĩinĩ wagu. Warora gũtirĩ kĩndũ kĩ muoyo, no ũmũthĩ nĩ ndoka gũkwĩra it is the time ya kuma mbĩrĩra-inĩ nĩgetha ũingĩre Dekapoli. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, e hau maroho matingĩetĩkĩririe emenye, maroho matingĩetĩkĩrire etaũkũ. Barũthi, ndũkanatuĩre andũ angĩ. Tiga kũruma mũndũ atĩ tondũ nĩ athire diaspora, kana nĩ athire kũndũ gwĩtagwo Gulf. Andũ arĩa angĩ marathiĩ Gulf maroka na magaka nyũmba, no we nginya no mwana athomithagi, nginya nguo ici ĩrĩa ya kũngũrũ ya kũruta wĩra kũu na rĩrĩ na ĩrĩa akainũka nayo, no menya matikoragwo nguo nyingĩ na ti kũmacambia. Toria Wambui wa Egypt nĩ agũkwĩra ma, kana ũrie Phyllis Mushiri, kana ũria Regina David, ona wamona gũkũ na nguo imwe tũgũragĩra gũkũ Kenya na ti kũmacambia. Mwathani Ngai agwacio, tondũ ũrageria kũ balance mathabu maku makarega kũingĩrana. Kwanja ũrokorwo wĩna twana twĩrĩ kana twana tũtatũ, na tuothe nĩwe twĩhokete ũtũthomithi, gũcoke ningĩ sister yaku nĩ arenda ũmũthomithĩri mwana, na mamu wanyu nĩ arenda ũmũteithie, na cũcũ wanyu wake anjoya rĩ nĩ mũrwaru magũrũ, no nginya ũmũtware agekwo alignment ya magũrũ o mweri. Mũndũ ũcio akoragwo na stress, hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũ understand. Koguo he maũndũ mokaga mena matarĩ na thĩna mũingĩ, no nĩ mbĩrĩra ya gũtũma ndũgakinya harĩa Ngai endaga. He maũndũ magũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkareherwo maũndũ mena maũndũ tofauti. Na nĩho barũthi ndĩrenda ũndorere kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitane nawe, nĩgetha tũtwarane nawe wega mũno rĩ. Ta humbũrĩra thĩinĩ wa Mathayo 4 kũrutia mweri wa, reke ngũrorere kiugo kĩu tũtigathome gĩothe. Humbũrĩria Mathayo 4, kinyaga Mathayo 4 tũrore kiugo kĩ hau. Twakinya Mathayo 4 tũrore mũhari wa 20, ta twambĩrĩrie mũhari wa 23 nigetha andũ mambe mahote kũgũkĩrwo tũtanaingĩra makinya ma kũingĩra, tondũ nĩramenya harĩ andũ ndĩrarĩria ũmũthĩ ũtũraga mbĩrĩra-inĩ, mbĩrĩra-inĩ ya ruo, mbĩrĩra-inĩ ya maithori, mbĩrĩra-inĩ ya kĩeha, na mbĩrĩra-inĩ ya gũcakaya. But today, prepare for yourself to go to Dekapoli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathayo 4 kũrutia mweri wa 23. 23. No rĩrĩ, Jesu nĩ athire Galili guothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, na akĩhonagia andũ mĩrimũ yothe na ndwari ciothe iria marĩ nacio. Akĩhonagia andũ othe mĩrimũ na ndwari. Ndĩrenda tũtaũrĩre different ya mũrimũ na ndwari, tondũ nĩ Biblia yauga ũhoro wa sickness and disease, yaria ũhoro wa ugonjwa na maradhi, yaria mũrimũ na ndwari. Mũrimũ na ndwari. Mũrimũ na ndwari, tondũ Jesu ahonanagia indo igĩrĩ, mũrimũ na ndwari, tondũ mũrimũ nĩ ũhonagwo na ihenya, no ndwari ndĩhonagwo na ihenya. Ndwari nĩ hinya mũno ũigue andũ aingĩ, tiga Jesu aingĩrĩire, andũ aingĩ nĩ maninagwo nĩ ndwari. Kana ũgakorwo ndwari nĩ merwo macokere maũndũ ma kwao, kana marore maũndũ marĩa maramarĩa, na nĩkĩo matwaraga rũracio nĩgetha ĩkorwo ĩkĩ. Ĩ ndwari. Ĩ ndwara ĩ. Nĩkĩ wetĩtio? Nĩkĩ wetĩtio twara? Nĩkĩ wĩtagwo ndwari? Tondũ no he kĩndũ ũrabatara nĩgetha ũhote kuma thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ kĩu. He kĩndũ ũrenda gũtigithũkanio nakĩo. Rĩu no ta njĩra nĩ wahikire ũkiuma na nĩ waracĩirio ũkĩhika kwa wa kerĩ agĩkũracĩria wa gatatũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ũkoraga ngoma cia gũkũ na gũkũ ciambia mbara. Ma ndũkoragwo na kĩhiko ona thayũ na kĩhiko na hanini nginya rĩrĩa ũgacokia ũgatwara nyamũ ciene. Tondũ ũngĩrĩa aciari aku matingĩrĩa indo maita merĩ. Aca, matingĩrĩa rũracio maita merĩ. Na rĩu kuma hau nĩ ciana ũrehagĩra. Kwanja kwambagia na ciana. Ciana mĩrimũ itaramenyekana nawe rĩu ũkambi kũrwara magũrũ, magũrũ makambi kũra alignment. Rĩu icio nĩcio Mũgongo, ndwari. Icio nĩcio nĩ ndwari. Ĩĩ. Ona gũkĩrĩ andũ mangĩũka kuona mũndũ aigue ũyũ ti mũrimũ. Ũyũ ti Ĩno nĩ mũrimũ. ndwari. Andũ nĩ mauga ĩno nĩ Ĩĩ. ndwari njũru ĩ. Ĩno nĩ ndwari njũru. Rĩu andũ mambe mamenye ũhoro wa mũrimũ na ndwari. No Jesu auga atĩrĩrĩ, akĩhonagia kĩ? Mĩrimũ na ndwari. Nĩ kũrĩ andũ me mbĩrĩra-inĩ ya mĩrimũ na ndwari. Thiĩ na mbere nĩgetha Mweri wa 24. Akĩhonagia arĩa othe marĩ na arwaru ndwari cia mĩthemba mĩingĩ, na arĩa marĩ na ruo rũingĩ, na arĩa marĩ na ndaimono, na arĩa marĩ na mũrimũ wa kũgũaga, ona arĩa marĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga, nake akĩmahonia othe. Thiĩ na mbere. Nao andũ aingĩ mũno kuma Galili na Dekapoli, na Jerusalem, na Judea, na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani, makĩmũrũmĩrĩra. Tũkinyĩrio hau nĩ ndona nĩ mambi kũingĩra sickness nĩguo mũrimũ nayo ndwari. Cokanagĩria ciũria hau, magonjwa na maradhi, mũrimũ na ndwari, disease and sickness, nĩgetha ũkorwo na wanja ya maũndũ marĩa mangĩ. Biblia yuga atĩrĩrĩ, nake Jesu, thutha ũcio Jesu rĩ agĩthiũrũrũka matũũra mothe akĩhonagia ndwari na mĩrimũ, akĩhonagia mĩrimũ mĩũru. Ũngĩthoma he handũ yuga atĩrĩrĩ, ndwari ciothe na ndwari ciothe, koguo ndwari nĩ nyingĩ, so ndwari ciothe. Koguo rĩ ngumo yake ĩkĩhunja bũrũri wothe wa Syria, nao andũ makĩmũrehera andũ othe arĩa marĩ arwaru na arĩa othe manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ, na arĩa marĩ na ruo ngoma, ruo ngoma, na arĩa marwarĩte mĩrimũ ya kũinaina na gũkua ciĩga, nake Jesu akĩmahonia othe. Ndiũĩ kana wona mĩrimũ igana, mĩrimũ makĩria ya 6 Jesu aria hau. Ĩno nĩyo ndĩrenda kwaria, mbĩrĩra ĩrĩa ĩgiragia andũ makinye Dekapoli. Tondũ barũthi hĩndĩ ĩyo kwanagĩa na mũrimũ wa mũtũrĩre, physical sickness, kana rĩrĩa kwanagĩa na mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana rĩrĩa kwanagĩa na maũndũ, ngoma ici tũrerwo nĩ Jesu haha. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, marĩ na ruo ngoma na arĩa marwarĩte mĩrimũ ya kũinaina na gũkua ciĩga, nake Jesu akĩmahonia othe. Nao andũ acio aingĩ mũno makĩmũrũmĩrĩra kuma Galili, Dekapoli na matũũra marĩa mangĩ. Na rĩu ndĩrenda gũkwĩra kĩrĩa gĩatũmire andũ aingĩ maremwo nĩ kũingĩra Dekapoli. Na rĩu ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai ũhote gũtaũkwo nĩ mbĩrĩra ĩrĩkũ waingĩririo thĩinĩ wayo, tondũ andũ aingĩ barũthi me thĩinĩ wa mbĩrĩra, na mbĩrĩra-inĩ icio cia mũtũrĩre ikamagiria kũingĩra Dekapoli. Na kuo Dekapoli nĩguo barũthi ndĩrenda tũmenye nĩ kĩĩ ũmũthĩ. Dekapoli mean the tent city, na ĩminĩkaga itũra rĩa kĩrathimo, itũra rĩa ciama, itũra rĩa kwambarario nĩ Ngai. Na nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ aingĩ arĩa makinyĩte handũ gũtirĩ kwambarara, gũtirĩ kũgacĩra, tondũ Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo Jesu akinyire kwĩ mũndũ ũcio, ngoma ikĩaria ci thĩinĩ wa mũndũ ũcio ikĩmwĩra, Jesu twĩna ũhoro ũrĩkũ nawe? Nake Jesu hĩndĩ ĩyo acikũmire, agĩciũria tondũ mũrĩa, ikiuga ciĩtagwo region. Nake hĩndĩ ĩyo ciaugire ci region, hĩndĩ ĩyo cionire Jesu nĩ agũcinina, ikĩra Jesu atĩrĩrĩ, twagũthaitha ũtũtũme gwĩ kĩ? Kwĩ ngũrwe. Jesu marĩ na biacara na ngoma. Region nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga tũrĩ aingĩ kana? Region nĩ kuga twĩ ngoma nyingĩ, yani twĩ karĩndĩ. We, ona watuona haha twĩ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe rĩ, tũrĩ aingĩ. No anyita? Mũhĩrĩga. Nĩ mũhĩrĩga. Na nĩkĩo wathoma mĩhĩrĩga yothe ya mĩrimũ. Haha Mathayo, 4 kũruta mweri wa 23. Wathoma mĩrimũ ya kũinaina, ya gũkua ciĩga, ndwari nyingĩ, mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na ndwari cia mĩthemba yothe. Nĩcio, na ngoma, ituranĩirwo hamwe nginya ngoma. Koguo ici ciothe rĩ, ciũrio ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ Tondũ ũmwe. nginya arĩa marĩ na ndaimono. Ĩĩ. Ciothe rĩ, ci thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. Na tondũ ci thĩinĩ wa mũndũ ũmwe rĩ, nĩ iramenya mũndũ ũyũ tũtikareka aingĩre. Nĩ athiĩ agathũkũme, no gũtirĩ handũ ageteithie. Nĩ athiĩ ahike, no ndarĩ handũ agakenera kĩhiko. Nĩ athiĩ agacĩre, nĩ athomithie ciana, no ciana ikamũinũkĩra na kĩ? Na i. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tondũ kĩrĩa irehaga, irehaga mbĩrĩra. Na nĩkĩo tuona haha Mathayo rĩ, ĩrauga ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtwaraga mũndũ mbĩrĩra-inĩ. Thĩinĩ wa Mariko rĩ, yatwĩra Jesu agĩkora mũndũ ũyũ na nĩ ngoma ciamũthaithire, tondũ ngoma ici ciarĩ territorial demons, itirenda gũthiĩ kũraihu. Ithuĩ tũndiraga na bamĩrĩ ĩno, ithuĩ tũndiraga na airĩtu arĩa metagwo ng'ania, ithuĩ tũndiraga na marĩtwa maya, tondũ nĩkĩo iretwo territorial demons, itingĩtĩkĩria kuma itũra. Na nĩkĩo irathaitha Jesu ikamwĩra atĩrĩrĩ, ndwagũthaitha ndũgatũingate itũra rĩrĩ, tũtũme kwĩ ngũrwe ici. He mũndũ athire hathara ya ngũrwe 2,000, na Jesu agĩkira, hatirĩ ũndũ eka, no nĩ ngũrwe ciamwĩrire, ithuĩ tũikara thĩinĩ wa solid, wa fresh things, tũtũme kwĩ ngũrwe ici, tiga gũtũingata tũthiĩ Kayore. Uh-uh. Tiga gũtũingata, twenda gũikara gũkũ Sosioni. Ndũrĩ wona mũndũ nginya egeragia kuma Saudi Arabia, ndangiuma ona ũngĩgeria kũmwĩra rĩu nĩ webanga ĩ, rĩu ĩka atĩrĩrĩ, ũkawendika mũgũnda gaka ĩ, wĩbange. Ĩ wageri kũmwĩra, tondũ nĩ territorial demons ũrarũa nacio. Ona ũkĩrĩ cira mũndũ ndũkoima gĩcagi. Ona ũgete wĩra mwega Nairobi. Ũkũria ũguo. Ona kũrĩ angĩ ciagiririe kũhika, ũkaga ũkerwo no gũtigwo ũratigwo, ũkauga no ndĩrebanga. Ikageria cihaha nĩ region. Region ciaugire, we are territorial demons, we will not allow you. We twĩ haha gũgwĩkĩra kaburi-inĩ. Ndũkahika, ndũkahikania. Ndũrĩ wakora mũndũ ũkakora ena wĩra mũcara, ena mwana, ena wĩra, no wamũri nĩ ũkũhika. Rĩu no ũngĩhikia nĩ Akorwo nĩ Ngai. Gĩkanda kĩega kĩna mbia, kĩhonoku, kĩna Ngai mũingĩ. Akauga ambia athiĩ akaigue Ngai Imwana wega. cikamwĩra ti kĩo, ti kĩu. Akaja no mĩaria imwĩraga. Rĩu nĩ kwĩhanania. Tondũ nĩ nĩ cirĩ wara mũingĩ mũno rĩ, imwĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ ũigue Ngai wega. Nĩ ta iguĩte ngoma hau mbere, ndũrĩ ũigua mũcirika nginya ũikaraga mũciĩ, akauga atĩrĩ, ndamba gũikara mũciĩ nyambe njigue Ngai wega kana nĩwe ũrenda thiĩ kanitha ĩyo. Ah, ah, ĩyo nĩ ndaimono, na ĩyo ĩrenda gũgwĩkĩra mbĩrĩra, mbĩrĩra ya mũtũrĩre waku, ndũgathiĩ na mbere. Na nĩ ũmenyaga atĩrĩ, Ngai, I never make a decision. Wa mbere, ngoma nĩoĩ ũhoro wa time and season, koguo nĩoĩ mathaa matiragweterera, mahinda matiragweterera, makwĩra ikaikara ngabu. Rĩu harĩa ũgokĩrĩra ngabu ũguo, Ngai, ndĩna mĩaka 47. No mĩeri wakinya mĩaka 47 na producer horia hau, njĩre barothi, wakinya mĩaka 47, hambagia gũka matua kengia kana rĩu hambagia kuga kana ngĩe mwana ahurũke. Koime ũguo. Ĩĩ, ekenge mwana ahurũke, no mwana ũrĩa ndũramenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ he hĩndĩ aga gwĩtia ithe, no ti ũru mwana ũyũ ndũnamwetha tondũ nĩ ithe, nĩ wa kĩrathimo. Rĩu nguga atĩ ndeke ndigane na icio itikarehe mbara. Ah, ĩĩ, Nĩwanyita, tondũ mĩaka ya mũndũ he andũ ngoma ikeragio. Reke ngwĩre, ona ũngĩkona andũ nona relationship, wone relationship mũraikara relationship mĩaka 2 na mũracirĩra maĩ maya, nona maĩ maya, ona muoka mwarina mĩaka 2 mwaikara thĩ kwaranĩria rĩ, agakwĩra, barothi, nĩwaririkana hĩndĩ ĩyo tuonanagi nawe, hĩndĩ ĩyo tuonanagi nawe rĩ, wanjĩrire hana ngũkũ yanyu ya cũcũ wanyu, ũkamũri mĩaka 3 ndeto twakĩninire mũndũ e mbĩrĩra-inĩ, tondũ ngoma ndarenda aingĩre Dekapoli. Dekapoli, it is a place of miracle. Ũngĩrĩkia ũingĩre itũra rĩa Dekapoli, nĩ ciama ciĩtwaraga, na kĩu nĩkĩo ngoma agiragĩrĩria mũndũ, ndũkagerie kũingĩra thĩinĩ wa Dekapoli. Mũndũ ũyũ agirĩtio kũingĩra Dekapoli because Dekapoli, it is a 10 city. Decapoli means, it is a Greek word. Deca means 10. Poli means cities. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, arĩ na irathimo cia 10 cities, arĩ na anointing ya 10 cities, arĩ na grace ya gũthamaka mabũrũri 10, no ndaimono ici nĩ irauga, apana, ũyũ ndangĩingĩra Dekapoli, ũyũ he harĩa tũmũigĩte, ũyũ twaugire egũtũra ngabu. Hĩndĩ akinya mĩaka 47, aga agent wa kũmũrini wĩra na nogio nĩ keboi, nĩguo arauga eke thiĩ njoke Kenya. Agoka rĩu ũmũkoraga, wamũria ũmũkoraga prayer center, athamaga ĩno agathiĩ ĩrĩa Ngai to tangĩndirikana, no ndaramenya thĩna harĩa wambĩrĩirie nĩ harĩa ngiragio ndakaingĩre Dekapoli. Na ndinauga nĩ thĩna, ndĩrenda mũndũ amenye ona relationship ĩyo rĩ, thĩinĩ wayo amborore kana nĩ Dekapoli, nĩ kĩrĩa, nĩ mbĩrĩra, tondũ ĩgũkũhingĩrĩria, ĩrakũhingĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa kĩ wa Dekapoli. Dekapoli nĩkuo ciama. Jesu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ohorirwo rĩ, akĩra Jesu, hĩndĩ ĩyo ngoma cioririe ikiuga, tũtware kwĩ ngũrwe, tondũ ciaugire, ithuĩ tũrĩ a territory ĩno, tũtirenda andũ aya mathi kũraihu, tũtirenda andũ aya mathereme, ithuĩ tũrĩ haha tarangĩri atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakĩra haha, gũtirĩ mũndũ ũgakinya aingĩre thĩinĩ wa Dekapoli. Na nĩkĩo ciĩrire Jesu, ndũgatũtware kũraihu, reke tũingĩre ngũrwe, tondũ ithuĩ twĩ territorial demons. Barothi, territorial demons ciugaga atĩrĩrĩ, ũgirĩrĩirio ndũkanaume Kayore. Ndiũ kana nũrikaga mũndũ wetagwo barothi wa thayũ ndendaga kuma Kasarani na mwĩki Mwathani Kenya goce. Ona Ngai ti mũnene warutire barothi Kasarani Na ngara. Na ngara tawĩka barothi nĩ mũndũ ũranjĩraga mũrata waku tũtũnganĩte nake harĩa Nairobi West Hospital anjia no ngeithirie ndungata ĩyo mũno anjia twaikaraga nayo ngara ĩ mũthuri ũcio madam ũcio ũranjĩrire etagwo atĩa nĩ akũĩ rĩu akũroraga akaga gwĩtĩkia mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ta mwacenjanirie mũtũrĩre wake ũguo rĩu mũtũrĩre wake aikarĩte wega mũno a good life athũkĩte mũno hĩndĩ aikara mũtũrĩre mwega rĩu akũiguagĩra tha no nĩ harĩa warĩ mbĩrĩra-inĩ rĩu mwacenjanirie we agĩcoka mbĩrĩra-inĩ tondũ anjĩrire mathĩna nginya anjĩra ndĩmwethere wĩra onakorwo nĩ wa gũthambagia kanitha ũyũ ndĩramwĩra ca na hĩndĩ ĩyo rĩ ũmũĩ matukũ macio rĩ arĩ na ngari yake arĩ na Mazda nona Mazda ciauma ũguo nĩguo agũrĩte ĩrĩa ĩtagwo C CV C something CX is it CX2 something like that but light tũraria nawe mũtũrĩre wake ona ta rĩu nĩ kĩbarũa ararĩ kũũria kũu Nairobi West. Oi. Ndamũrorire ndamũiguĩra tha nginya ndauga na nĩma mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ rehearsal no territorial demons itiendaga gũtambũra kana wĩ mũrĩmo ikwĩraga wethiĩ no ũmenye twĩna mĩhaka i Dekapoli ndũraingĩra yathi ya kũingĩria mbĩrĩra ya njohi thĩinĩ wa family wageria gũtiga ũkahoerwo ũkaheo gĩathĩ nginya rĩu ĩthiaga kũũkĩria waheo ndibei ĩthiaga gũũkĩria mũratina ũrĩa ũkoragwo nda tondũ nĩ nyamũ nĩ territorial demons we ũrageria gũciũrĩra no ndũramenya cikĩ nĩ ciagwĩkĩria mbĩrĩra-inĩ ona ũkĩhaica ndege irakwĩra wĩ mbĩrĩra-inĩ ona ũngĩthiĩ kũndũ guothe irakwĩra Irakũria we are together wathiĩ with you. kũ? Yeah. Ũrathiĩ ũgathũkũma kũrĩa ũgoka Kenya woka ũgoka ũkorio nĩ jamaa na nĩngwenda tuonane o hĩndĩ ĩno mũrenda kuonana mahetha ma kũhaica ndege ũgacoka ũgacokera kũrĩa mĩaka ĩgathonga mĩaka ĩgathiĩ tondũ nĩ waingĩrio thĩinĩ wa mbĩrĩra the reason cingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mbĩrĩra rĩ ndũkaingĩre thĩinĩ wa Dekapoli tondũ Dekapoli it is a place of testimonies. It is a place of miracle angĩkorwo he kĩndũ itendaga ndaimono ici nĩ miracle na testimonies ciama na morirũ na ũira koguo rĩ ciagiragĩrĩria mũndũ ũyũ ndagathiĩ kũruta ũira ũrĩa Ngai amwĩkĩire ndagakinye handũ auge Ngai nĩ amũrathimĩte koguo ciarũgamaga gatagatĩ gake na kĩrathimo ndikana rwĩmbo rũu ndarũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra haha rũinĩtwo nĩ Ndigĩthuka augire gũtirĩ tukũ mũthiitekĩte atĩa Itathiĩte Dekapoli. Itathiĩte Dekapoli njigue ũrĩa Ngai anjiguĩrĩire tha tondũ ma Dekapoli manĩkwo Ngai aiguanagĩra tha na rĩrĩa Ngai akũrora na ritho rĩa tha barũthi nginya thũ ciaku nĩ ciumbũraga wĩna Ngai ona arĩa makũmenete ona arĩa makũnyũrũrĩtie ona ngoma we wika nĩ amenyaga nĩ arusi na nĩkĩo ndĩrenda kuga ũmũthĩ ngirĩci ya kũingĩra Dekapoli ĩkũũkĩrĩre ũmũthĩ Ngai arogũtũma ũtũngane na tha ciake na tha cia Ngai barũthi gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwara Dekapoli mama wanyu ndangĩgũtwara Dekapoli mama wanyu agũtwara kambĩrĩra-inĩ ona ũragia ũrĩkua rĩ agae mũgũnda wa baba wanyu mwambi macira Bwana apokee sifa sana. Amen. Tata wanyu ndangĩgũtwara Dekapoli mamu wanyu ndangĩgũtwara Dekapoli ona mũhunjia wanyu ndangĩgũtwara Dekapoli Bwana asifiwe sana na ndio na ũru nahunjia gũtirĩ mũhunjia endaga mũcirika nginya gĩthiĩ Dekapoli ona watuona gũkũ tũkĩgũthũka ona wona gũkũ tũkĩhunjia ndaiguire mũhunjia ũngĩ auga atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ mũcirika ũkangĩra na ngĩngĩra nĩ akamenya niĩ njĩtagwo ũũ ũcio nĩ mũhunjia nona ahana ũyũ wĩ region Bwana asifiwe sana tondũ ũmenye acirika magĩrĩire gũkĩra mũhunjia nĩ ũyũ ũguo wauga ĩĩ ta wĩna guoya ĩĩ mũcirika wothe na kanitha wothe nĩ twagĩrĩire gũthiĩ tũkarora acirika a kanitha ũrore acirika aku tondũ angĩkorwo acirika matiragũkĩra wĩna thĩna njĩraga acirika gwitũ kanitha kaba magĩe ngari yothe njage tondũ nĩ ngũhoya mũcirika andeithi na ngari yake nĩ gũcindana magũcindana kũhenga no niĩ ndĩ nayo ĩhana ĩrĩa wanyinagĩra hĩndĩ ĩyo twarĩ na harĩa ĩrĩa wanjĩraga mũndũ ũrĩa wainaga atĩ atĩ nake Ngai mwene hinya wothe gũtirĩ thome atoĩ aigĩrĩire mũtumia wake hurumbarũ ehũgũra akĩigua no ng'e nĩwanyita rĩu rĩ mũhunjia wothe nĩ kũrĩ ahunjia mbĩrĩra He mũndũ ĩgarudia hapo apostle. Ngai mwathani Arĩkagiri. Ũgacokera hau. Ĩ, nĩ njũĩ kũrĩ ahunjia mbĩrĩra tondũ wagĩrĩire gũkĩra pastor wanyu nĩ wagĩrĩire bũrũthi ũngĩũka kanitha witũ ũngĩaga kũngĩra wĩna thĩna Na nĩ ma tondũ rĩrĩ mũhunjia no ta mwarimũ nĩguo ngwendaga gũka ũngĩaga gũkĩra mwarimũ wĩna president thĩna. athomithirio nĩ mwarimũ wa natharĩ Ĩ, na mwarimũ wa natharĩ arathire cukuru ĩyo na ndanamũtigĩra kĩndũ no kwandĩka arandĩkire blackboard-inĩ. President ararĩ cukuru ĩrĩa athomagĩra na ndanatigire mũnene ũcio mwarimũ kanyamu andĩkirwo blackboard akĩririkana harĩa ahũragĩrwo No iboko. mwarimu agwo nĩ gũkena. Mwarimũ agĩrĩire Ona gũkena. ciana ciake iria arerete. Oh my God. Ũrĩa irakinya. Ũreciria nĩ gĩkeno kĩigana atĩa he mũciari akiuga mwana ũrĩa ũratwara ngari nĩ mwana wakwa? Mũhunjia akiuga mũhunjia ũrĩa ũrahunjia TV-inĩ nĩ mũhunjia wakwa. Ũreciria nĩkĩ ndanengeraga hĩndĩ ĩyo ndahunjagia redio nginya gũkũ nganengera Pastor Charles? Ũgetĩĩa ona wĩ nja wa bũrũri, ũrĩa ũrahunjia harĩa is my son etagwo Pastor Charles, ũrĩa etagwo Pastor wa Ruiru etagwo Pastor David, ndĩmũhingũrĩire kanitha harĩa Ruiru nginya ũgetĩĩa. No rĩu mũndũ mũhunjia nginya mũcirika angiuga rinae ribaina katabata eragwo nyamaza, ũgũtie mũnabii ũngĩ tiga niĩ, no ningĩruta ndũmĩrĩri gũkũ. Ndona nĩ ũgũthũkĩria kanitha. Akarũgama harĩa agakũhunjia service ng'ima. Ndiũĩ ũrĩa wakorwo wĩ mũcirika, pastor wanyu arũgamĩte harĩa agakũ address the whole service, akauga gũkũ kwĩna ngoma ya rendi na ici irio ici gũkũ, na nĩ ndĩrona nĩ ĩrĩa yarĩ mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo region, na mũtikũndeha region gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ. Wewe we kai, mũndũ wa Ngai agũthagwo agacoka thĩ rĩu aikaraga ta rũtũ-inĩ. Mũhunjia wanyu no agwĩkĩre mbĩrĩra. Ona Dr. Ngaruiya ahunjia agĩtengera, acirika agĩtengera, mũhunjia wanyu no amwĩkĩre mbĩrĩra tondũ ndarenda mũingĩre thĩinĩ wa Dekapoli. Na nĩkĩo ndakwĩra kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ mbere ya maũndũ mothe nĩ tha cia Jesu Kristo. Tha cia Jesu Kristo, tha nĩcio Jesu arorire mũndũ ũyũ ũtũraga mbĩrĩra-inĩ akĩmwĩra from today, agĩetha ngũrwe ciume. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ngũrwe ciaumire aumire akiuga na Jesu, "Jesu, nĩ ngũkũrũmĩrĩra." Jesu akĩmwĩra, "No, it is the time, it is the season to enter Dekapoli." Ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra Jesu Kristo. Rĩu haha ndahota kũhũrwo nĩ ahunjia na mahiga ta nguga ti hĩndĩ rĩa kũrũmĩrĩra pastor wanyu. Atĩ Jesu amwĩrire coka. Augire, "Jesu, kuma mũthenya ngũkũrũmĩrĩra ũhonetie." Akĩmwĩra, "Wewe ndũkanũmĩrĩre, ingĩra itũũra-inĩ rĩa Dekapoli, ingĩra itũũra-inĩ rĩa kĩhurũko, ingĩra itũũra-inĩ rĩa ciama na morirũ, ingĩra matũũra-inĩ wĩke ũnene wa Ngai." Na haha nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, reke tweherere ahunjia ta no nyendire ĩno. Na nĩ ahunjia arata akwa, ahunjia Ngai aromũrathima, aromũikaragia, aromũmenyagĩrĩra, aramũhe matukũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ andũ nginya mena grace nene, no iheo iria maheirwo nĩ Ngai ciekĩrirwo mbĩrĩra-inĩ, na ciekĩrwo mbĩrĩra-inĩ kĩrĩa irangagĩrwo itikaingĩre Dekapoli, tondũ warĩkia kũingĩra Dekapoli, barũthi, kĩndũ kĩa mbere ũtũngana nakĩo ma nĩ tha cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gũkinyĩrwo nĩ tha cia Ngai. Barũthi, Ngai angĩkũrora na ritho rĩa tha ũmũthĩ, ona ndũrabatara mũcemanio wa kwanyu. Ona president ũyũ twĩ nake nĩ Ngai wahingũrire akĩmũrora na ritho rĩa tha. Ndakwĩra. Ona politician aya twĩ nao nĩ Ngai wamarorire na ritho rĩa tha. Tondũ Matingĩona kambĩni mekĩte wega nĩ ritho rĩa tha. Rĩmwe ngiraga ngera ahunjia ta rĩu mũthenya nyuma na mũcemanio kanitha-inĩ, ndera andũ a Ngai hau gũnginyĩte nĩ tha cia Ngai, ti kwĩrutanĩria, ti kwĩneana, nĩ tha cia Ngai. Na ndamera thĩna wakwa niĩ ndeithagia mĩoyo. Rĩu mĩoyo rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ngombo, you are servant. Na nĩkĩo ona niĩ nginya gwitũ kanitha-inĩ no nginya rebuke nginya nĩ kana kanini, no kana ga Sunday school haroka kũnjĩra Ngai auga here ingĩkoma thĩ flat. Ti ni Alpha and Omega. I'm a servant there. Ashirika nĩo bosses, na nĩkĩo maikaraga thĩ ngĩhunjia harĩa thithinage ngũthũkage, makauga, "Preach it, ugĩrĩria rĩngĩ, shout again." Wamacerithĩria magakwĩra na nĩwatũiga mũno kamera, poleni, tondũ ashirika nĩo bosses. Na matu-inĩ twĩra tũtigere gũtirĩ apostle, gũtirĩ prophet, gũtirĩ bishop, gũtirĩ whatever. Matu-inĩ gũkerwo, "Welcome home, my faithful servant." Ũguo nĩguo matu-inĩ gũkaingĩra, "Welcome home, my faithful servant." Na nĩ wega nginya kanitha ashirika a Kingdom Seekers Glorious ũrore kana kanitha ũcio witũ nĩ mbĩrĩra. Bwana siwe sana. Amen. Nĩ kĩhunjio kĩrĩkũ gĩkĩ ũndeheire gũkũ? Ũrore kana weyo nĩ mbĩrĩra, tondũ makanitha no ũtuĩke mbĩrĩra. Ah, hĩndĩ ũgoka kwĩigua ũguo ta njĩra barũthi atĩ tuĩka ordination yaku wĩna mĩaka 79, ũrauga ũkĩni ta nginya nĩ ũracũnga rĩu ũreka ta Raila nona atĩ nĩguo ũrenda gũthiĩ Amerika, arabu ndũrĩ magego, ũrathoma Bibilia ũũ na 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 ũtheri ũ ũkaigua mũndũ arĩkia kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩu tondũ ena rwĩmbo ruothe haha, ũtheri kĩrĩma igũrũ. Rĩu ĩyo kanitha rĩ haha nĩho ndakwĩra na nĩguo njĩra nginya ona Pastor Paul, Pastor Charles, ahunjia arĩa ndĩ nao kanitha-inĩ kũu. Waigua nĩ ũgagimara ũka ngũkũrathima, ngũkũgĩra itĩ Kũmi. Na thiĩ ndige nĩ ndathondeka gĩthomo na nĩ wahingũra kanitha. I don't want to become a mbĩrĩra. No nginya mũndũ wothe ũngĩtũngana na tha cia Ngai ũingĩre Dekapoli. Baruthi, ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ tha cia Ngai wambie gwĩkĩrwo sympathy gũkũ mbĩrĩra-inĩ, ũgũthirĩra gũkũ mbĩrĩra-inĩ. Mwathani Ngai agocwo. Na kũrĩ acirika aingĩ na iria ingĩ meragwo ũmĩrĩria, Ngai nĩ arenda gũka. Ndũkamake. Tigĩtie hani. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai nĩ ahingũra mũrango. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai nĩ ahingũra njĩra. Nginya ũmũrĩthagia atĩrĩrĩ, mũrango ũcio tiguo nĩ kwĩhanania ũrehanania na ũrĩa Ngai aranjĩrĩte. Ũkamĩkũmĩra ndona ĩyo tarĩ familiar spirit. Hallelujah, wash out the familiar spirit. You know there is a woman kwanja ũkĩigua werwo, you know, ona niĩ ngĩgakwĩra ũguo. Tĩ Ngai hakuhĩ gũka. Atĩ nĩ kũrĩ counterfeit no. Hano ndakwĩra na ndera ndatangatha mĩtambo-inĩ, mũshirika wothe wa Kingdom Seekers Glorious wakinya wamenya nĩ mathaa maku ma kũingĩra Dekapoli, hey, ngora na ihenya nguohoraga o rũcinĩ. Ona ta rĩu thaa cinĩ rĩngĩ nĩ ndohorire mũshirika. Ahokire akĩnjia, ngĩmwĩra nĩguo ĩ, ah, ũkangũrathime umĩre. Akĩnjia njohorera wabici, ngĩmwĩra no ndĩrenda gũgũtũma kĩgongona-inĩ na ngũrathime ũthigie thayũ. Nĩ mũrata wa Pastor Charles. Nĩ mũrata wa Pastor Charles. Nĩ njũĩ Pastor Charles, nĩ njũĩ harĩa arĩ aregerete mũno, no nĩ mũrata wake. Handũ ndakwĩra baruthi atĩrĩrĩ, handũ hothe ũkoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre, andũ arĩa ũceraga nao na andũ arĩa ũikaraga nao, ona kũu ũrutaga wĩra, no ũkorwo wĩ mbĩrĩra-inĩ. Na so nĩ wega ũimenye, wĩre Ngai atĩrĩ, Ngai, niĩ kĩheo gĩkĩ gĩtigũthirĩra haha. I must enter to Decapoli. Atĩrĩrĩ, kaĩ Zuhura ombũkire agĩthiĩ UK? Tiatigĩte Gulf? Zuhura Gulf? Oh, Zuhura Peace Karimi. We Zuhura, na ndĩarĩ kũu na ndinakuona. Saying hi from UK. Twatigĩte Gulf, niĩ ndatigĩte Gulf. Na Zuhura nginya na nĩ ngũria NK tondũ hĩndĩ rĩrĩ, ageragĩra moritũ mũno. Kwanja hĩndĩ ndamwetha nginya NK anjĩra atĩrĩrĩ, "Hĩ, no nyende gwethwo nĩ mũtungatĩri gĩthemba kĩu, tondũ ndamenya he maũritũ ageragĩra arabu agĩthiĩ akĩvanish." God bless you. Nĩ arĩkiri kuma kĩrĩa mbĩrĩra-inĩ agĩthiĩ Dekapoli. Ũyũ nĩwe Dekapoli. Enjoy your Dekapoli. He headquarter ya Dekapoli. Enjoy your Decapoli in the name of Jesus. Na ndũgetĩkĩre gũikara mbĩrĩra-inĩ. Baruthi, mbĩrĩra-inĩ nĩ kũnungaga, mbĩrĩra-inĩ kũrĩ magigi, mbĩrĩra-inĩ nĩ kũrĩ gĩconoko. Gũtirĩ riri. Gũtirĩ riri, gũtirĩ thayũ. Gũkirĩte ki. Ĩĩ, he handũ ũngĩikara ũguo. Mbĩrĩra-inĩ igũrũ rĩtiaragia. Ah, ah. Gũkirĩte ki. Thank you mũno. Mbĩrĩra-inĩ igũrũ rĩtiaragia. By the way, na nĩ wega statement ĩyo mũndũ amenyite. Ti mbĩrĩra-inĩ igũrũ rĩtiaragia. Ah, ah. Gũkirĩte ki. Mbĩrĩra ona ũngĩũria atĩ ũrenda kũigua Ngai, ona wathiĩ prayer center wĩ mbĩrĩra-inĩ, umaga na andũ. He mũndũ ũrahoyaga harĩa, tũkahanda story, he mũndũ ũrahoyaga harĩa, no he mũnji ũraugire rikia. Ndaigua hau nĩ hathũka. Kũ no ambe ume mbĩrĩra-inĩ. No ambe ume Igũrũ mbĩrĩra-inĩ rĩarie. Nĩgetha igũrũ rĩarie, tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ muoyo, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, gũtirĩ mwĩhoko, gũtirĩ ona atĩa. Andũ arĩa me mbĩrĩra-inĩ matũraga metagĩrĩra Jesu agacoka kũguũranĩrio na ituĩro, matũraga metagĩrĩra ituĩro. So thĩinĩ wa mbĩrĩra nĩ matuĩro ma andũ. Uga ndiamenya ũrĩa andũ marenda naniĩ, o ũrĩa Ngai akwa rĩu wĩ mbĩrĩra-inĩ ũtũraga na inegene, ndi ũrĩa Ngai arenda nani, ici nĩ ciana, ũyũ nĩ mũthuri, ĩno nĩ mĩaka. Reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, it is the time to come out from the kuma thĩinĩ wa mbĩrĩra. Warĩkia kũingĩra mbĩrĩra, tondũ mbĩrĩra ĩno kĩrĩa ĩgiragĩrĩria rĩ, nĩ ũingĩre Dekapoli. Baruthi, ndakwĩra Dekapoli, mũndũ ũyũ hĩndĩ augire nĩ akũbuata Jesu, amwĩrire atĩa? Ndũkanũmĩrĩre. Akĩmwĩra, "Don't follow me." It was a command from Jesus Christ. Ona atiarĩ na tha. Ona Jesu eringe hanini auge atĩ nĩ ndamũruta ngoma. Mũndũ ũyũ amwĩrire, "Reke Jesu ngũrũmĩrĩre." Akĩmwĩra, "No ingĩra itũũra-inĩ rĩa Dekapoli ũmere ũrĩa Ngai akũiguĩrĩire tha." Tondũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Dekapoli, wĩtĩkie grace ĩrĩa ĩkoragwo Dekapoli, one day mũndũ ũyũ ahunjirie ten city. He was an evangelist. Mũndũ ũyũ arĩ mũinjilisti, mũndũ ũrahunjia Dekapoli one day matũũra 10. Na ithuĩ nginya Kĩtengera tũhunjagia hau stage thikũ 10, ĩndarĩ na anointing kũngĩra barothi. Atĩrĩrĩ. Nyita. Kĩndũ nĩ kĩangenia. Ũranyita? Mũndũ ũyũ nĩ mũinjilisti atũrĩtio mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ ũyũ na kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Mũndũ ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai atũrĩte ohetwo harĩa kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mũini wa international ohetwo harĩa. Mũndũ ũyũ ena neema ya kũriũkia andũ. Mũndũ ũyũ etereirwo nĩ mabũrũri. Rĩu reke twarie na Zuhura. Zuhura atũrarĩrĩire haha nĩ Dubai kana nĩ Gulf? Na hanga ndiamenya exactly nĩ bũrũri Ndiĩ ũrĩkũ. atũraga Gulf nginya kũ. Kwanja hĩndĩ acukire airport nginya ngĩrigwo rĩu ũyũ mwana rĩ tũmũgĩre na ngari. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twaugaga no tũmoyage tũmahithie kũndũ ĩ. No ngaigua ndamũgĩra mũkũnyambũra na mahiga gũkũ, ngiuga mwana witũ horera o airport. Thaa ici arauga, "Thank God." Niĩ Ngai wa Ayubu nĩwe ngocaga, ona manina cioneki cia ciana ciakwa, bado no ndũnganĩte na ndingĩrora na thutha. Hallelujah. Ĩĩ. Ingĩra Dekapoli. Dekapoli nĩ ciama iria ingĩkaga. Arĩ Dubai actually nĩ Arĩ Dubai. Ĩ, arĩ Dubai. Ĩĩ. Rĩu e UK. Rĩu e UK. Ai. Tondũ he handũ ũngĩtũra na ũngĩamũririe Dubai, akwĩraga, "No, I'm in that beautiful city in Dubai." Baruthi arathire Dubai, ona chairman witũ athiĩ Dubai tũtirahuhagia tondũ taxi yakuagwo na kĩ? Nĩ V8. Nĩ V8. 300 series. Rĩu nĩ athi rĩrĩ, nĩ athi UK ĩ, kana athi Germany kana Netherland ĩ, akore taxi rĩ nĩ Mercedes iria twĩtaga German machine, nĩcio taxi. Zero mileage. No nĩ Zero kwa mileage. ciumaga. Ũrathiĩ ngari na mĩeri mwaka ũmwe ũgacenjeria ũkanengerwo ĩngĩ njerũ. Gũtirĩ mũndũ wĩ ngari njerũ ngũrũ. Haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai atĩ ũmũthĩ receive the grace ya kũingĩra Dekapoli. Barũthi, andũ aya maume mbĩrĩra-inĩ, tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ mũgambo, gũtirĩ thauti ya Ngai, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, gũtirĩ mwĩhoko, gũtirĩ atĩa. Ona ũmũthĩ, barũthi, na ti relationship ndĩrathũkia, uma thĩinĩ wa relationship ĩyo kana nĩ contract wĩ thĩinĩ wayo. Ĩĩ, kwĩ relationship mbĩrĩra. Yeah. We wĩ mũrĩmo, wĩ ngabu, no mũndũ ũratũmĩra gũkũ nena mũndũ aigĩte harĩa kĩrĩa maĩ mahiũ. Eh, hako kairĩtu ka Wangigĩ nĩkaririkanie kĩronda kĩho. Eh? Ĩĩ. Barathi ngoro yake. Aire rũgano oire ndege akĩendaga na atekwenda. Eh? Ume gũkũ wiki ĩno, next week wĩrwo gwaku nĩ kwarehwo mũndũ, woe ndege next week ũcoke athake na njenda ĩno gwĩtwo arũme. Ndakwĩrire arũme rĩ, arũme. Pastor, woiga kũrĩ arũme mbĩrĩra. Eh? Ĩ, makua. Oi, mũndũ wa Ngai, gũkĩrĩ arũme mbĩrĩra. Eh, Nena thuti na tai, ena Levi na kĩratũ gĩtũraga gĩ gĩtheru na ciugo ciuhana cia Ona ndahana ũkĩmũrora na maitho. Ona ndahana mbĩrĩra, mbĩrĩra thaka. We ndũthiĩ ũkore kĩrĩa metagwo atĩa, Express Turazo, magũthondekere mbĩrĩra. Ona ndũngiuga nĩ mbĩrĩra, no uge nĩ handũ ũngĩrĩra hau metha igũrũ. Gũkĩrĩ arũme mahana ũguo, mahũrĩtwo pano beating. Ndũngĩona mũndũ ũyũ nĩ ngoma, ndũngĩona mũndũ ũyũ nĩ mbĩrĩra. Moka mũhe nginya higo. Rĩu tiga ngoro, ũmũheaga nginya higo, nginya ũkamũinĩra rwĩmbo rũrĩa ũrĩa ainire etagwo atĩa? Mũini ũyũ witũ ahurũkire, Anastasia. Ĩno ngoro nĩ ndakũhe, oya, oya, oya ngoro yothe. Handũ ĩra Ngai ũkanengera mũndũ ana haha Mũrang'a. Ũiĩ, mũndũ wa Ngai agakũingĩria mbĩrĩra, matukũ magathiĩ, kĩrĩgĩrĩro gĩgathira, mayũ magathira, mĩaka ya kũgĩa ciana ĩgathira, mĩaka ya kwĩhanda na gwaka foundation ĩgathira. Mũthũngũ augaga life begin at 40. So mũndũ ũyũ agagũtera mahinda na mũndũ ũyũ mũtũrĩre wake nĩ ũrathiĩ na mbere. He kiugo ndĩrerire arũme a gwitũ kanitha mũthenya wa ira, na nĩ ũraiguire ndũnaigua ngĩtangatha. Ndĩaugire mũndũ ũrũme wĩ gwitũ kanitha kuma mĩaka 27 gũthiĩ na igũrũ, o wote wanione kwa ofisi ngũcoka kũmatangatha kanitha. Mũndũ ũtarĩ mũndũ haha, hena mũndũ ũtarĩ mũndũ na tũreka mathabu ma David hau. Tondũ cingũka inyuothe ha mbere. Ona tarĩu ndĩna mũcemanio wothe wa singles, kwanja arũme na atumia. No ũkorwo wĩ mũndũ ũrũme wĩ mbĩrĩra, nĩ twarega mbĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ no nginya ũingĩre Dekapoli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ mũndũ wa Ngai, he ruo, he maithori gũtũrio mbĩrĩra, he mũtumia mbĩrĩra, he pastor mbĩrĩra. Ona mũndũ wa Ngai, gũkĩrĩ andũ macaĩte haha nĩ ndungata cia Ngai. Gũkĩrĩ andũ macaĩte haha nĩ anabii a Ngai, apostle, ainjirisi, atungatĩri. Kũrĩ andũ maiguaga kanitha makona kaba mbĩrĩra. We magethithimũkwo. Nginya makaina rwĩmbo rũrĩa rwa ndigĩthuka rwa Jeremia 9 kũruta mwari wa 1, atĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura, Ombũka. Ndombũka ndũrage werũ-inĩ o kũndũ tũthũnũ-inĩ tũtarĩ kĩ. Ahiũrania. Ahiũrania. Kwanja ambĩtie akauga atĩrĩrĩ, atĩ korwo mũtwe wakwa aiyũrio maĩ namo maithori makwa matuĩka gĩthima, ndĩrage ũtukũ na mũthenya. Nĩ mũndũ wanjĩra, "Pastor, kuja kwetu nĩ mbĩrĩra." Nitakuja. Tutaenda kwetu lini? Kwetu ni mbĩrĩra. Pole, arũko there na ngũthiĩ. Baruthi Jeremia akiria akiuga atĩrĩrĩ, Jeremia 9 kũruta mweri wa 1, na arĩ korwo mũtwe wakwa waitĩrĩrio maĩ namo maithori maitho makwa matuĩka gĩthima, ndĩrĩre nyũmba itũ, ndĩrage ũtukũ na mũthe Na mũthenya. Agĩcoka mwari ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, korwo ndĩ mathagu ta ndutura rĩ, ingĩũmbũka ndĩtũragie werũ-inĩ o gĩthũnũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ na kĩ. Ahiũrania. Na hiũrania. Rĩu kũrĩ andũ mahiũrĩtio aya nĩ ahunjia makauga o magigi. Ĩĩ, no mũndũ muonia na tai na kora. Hey. Na akiuga mwathani kwanja ugaga Bwana asifiwe nayo ũkĩigua Bwana asifiwe. Nĩwanyita? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe nawe ũkauga amen nawe ũkauga nĩkĩ nĩ gũtuĩke guo. So haha nĩ maũndũ marĩa wagĩrĩire kwĩrorera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Iria nderire andũ a gwitũ kanitha nĩ ire kana irio, select your friends, select your company. Ngĩarĩria ciana igĩcoka cukuru, tondũ kũrĩ andũ mũkũnyitana nao cukuru na nĩ mbĩrĩra ya your destiny. Kũrĩ arata mũngĩnyitana nao, they are mbĩrĩra ya your destiny. Na haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, rega ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na uge it is my time, it is my season ya kũingĩra thĩinĩ wa Dekapoli. Gũtiramakania makwenjeire mbĩrĩra, magĩgũkorogera, magĩgũthika, ũkĩriganĩra. Wagĩrĩire kuga it is my time, it is my season, and I release a grace ya kũingĩra Dekapoli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania mĩaka ĩrĩa makũigĩte mbĩrĩra-inĩ, gũtiramakania mĩaka ĩrĩa magũcerithĩirie, gũtiramakania mĩaka ĩrĩa magwĩkĩrĩte ruo, gũtiramakania mĩaka ĩrĩa makũhũthĩrĩte ũru, but it is a time. Ũmũthĩ we ũranjĩrorera ũmũthĩ, it is your time ya kũingĩra Dekapoli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Teithia Cirũndũng'ũ. Cirũndũng'ũ ĩkũ? Oiga pasta twaingĩririo mbĩrĩra nĩ bamĩrĩ citũ. Mwathani ũyĩ mwana witũ ĩ barũthi, bamĩrĩ imwe ĩkĩrĩ mbĩrĩra. Bamĩrĩ ya Daudi akĩrĩ mbĩrĩra harĩ we, agĩthiĩ kũmahonokia, amwĩra mwĩtĩo ũrutĩte kũ, akĩmwĩra atĩrĩ, watiga tũgondu twa baba na kĩrĩa na tũrĩa tũnini nao. Kũrĩ andũ mbĩrĩra iria makoragwo thĩinĩ wacio, ona andũ angĩ ndakwĩra nginya makanitha-inĩ, ona ahunjia nĩ marĩ acirika mamaikirie mbĩrĩra. Wajua ũngĩkorwo wĩ mũhunjia wĩhokete mũndũ wa thĩ, wĩragwo mũhunjia ũka kana njage gũtũma gĩcunjĩ, umaga nyũmba thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu ũngĩgakora mũhunjia arũgamĩte handũ ũtukũ, amba ũtige kuga kana aratwĩkĩrĩra itirana, nĩ mũcirika ũmwe mwĩkĩrire heho. Amwĩra nĩ akuma kanitha. We Bwana asifiwe sana. Wakamũhunjia ũkamwĩra nĩkĩ mũndũ wa Ngai ngũhe lift ĩĩ. Ndĩ sawa. Ndĩ sawa. He kĩndũ njetereire. Ageterera nginya thaa 6 cia ũtukũ. Haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, ndũgetĩkĩre gũikara thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ rĩngĩ. Watũngana na tha cia Ngai ũmũthĩ, gũtũngana na tha cia Ngai, Biblia yugaga nake Jesu akĩringwo nĩ tha akinya kwa Jairo, o hau tũgũthoma hau kĩanda, aringwo nĩ tha akĩmũhoneria mwana. Na ũmũthĩ ndĩrenda ũtũngane na tha cia Kristo, tondũ tha cia Kristo, barũthi, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũingĩria Dekapoli. Ndũkanaherio nĩ mũndũ, ona mamu wanyu ona cũcũ wanyu. Ta rĩu we hau ũkinyĩte rĩ, na baba matigatũthikĩrĩrie, tondũ maugaga nĩ macukaga. Ũngĩũrio kana nĩ mũthee wanyu ũgũkinyĩtie hau rĩ, atigire gũkinyia mathomo, ngũkwĩra hatirĩ. Ũngĩũrio nĩ mamu wanyu ũgũkinyĩtie hau, nĩ pastor wanyu, pastor akũhoire agĩgũtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Kana pastor atigagĩra mũndũ andiĩ na ũru na ndungata cia Ngai. Ndũkahenehenio nĩ mũtungatĩri akwĩra atĩrĩ, Ngai aranjĩrire ngũneanage harĩ we. Gĩtambaya kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire, o mũndũ etwarage mbere ya Ngai. Ngai. Ya Ngai. No nĩ tũkĩbataraga andũ makwaria kĩrathimo igũrũ ritũ. Sure. Ĩĩ, no gũtirĩ Ngai ũkuagwo nĩ pastor e mũhuko. Bwana asifiwe sana. Amen. Wega kũmera ma. Gũtirĩ Ngai ũkuagwo nĩ pastor e mũhuko. Ah, ah. Gũtirĩ Ngai wa pastor na wa mũcirika othe. He is the father, God of Abraham, Isaac and Jacob. Na ithuĩ twĩ rũciaro rwao rwa Ibrahim. Ibrahim. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩkĩo ndakwĩra acirika magĩrĩire kũrathimwo gũkĩra pastor wao. Sure. Ĩĩ, pastor ũgetĩaga ũgĩthiĩ kũ-dedicate nyũmba nginya ũkehũra selfie na nĩ ya mũcirika, na ndũrĩ na kĩwaru na ndũrĩ na wũiru, ũkauga ũũ nĩguo Ngai ekaga, ũũ nĩguo Ngai ekaga. Wamadedicatĩra othe magũkiuga reke twakĩre ndungata ĩno ya Ngai. Ah, sure. Makũnyitana marĩ othe mauge ĩtũtirathimĩtwo, let us become a no. Rĩu rĩ, tiga gwĩka fundraising harĩa mbere atĩ ndungata ya Ngai no nginya yakĩrwo. Sorry, ũtinie hau, producer, tarenga hau. Bwana asifiwe sana. Na ndinauga kwakĩra ndungata nĩ ũru. Haleluya. Ndinauga gwakĩra ndungata, ona ni mũngĩnjakĩra ingĩkena atĩa barũthi. We, rĩu harĩa njikaraga ngiĩtwo nĩ mwene nĩ andũ, no njikaraga na andũ aya maugaga nĩ kĩrĩa rĩu maranjĩrie please. Ndĩandĩkĩirwo marũa maigana ũũ kũhoya, nderirwo hoyaga kuma thaa 2 nginya thaa 4 kamiri, ndĩmahe thayũ makome. Eke mekũgia ta Danieli. Mangiĩte Ngai, ona hĩndĩ ndĩrakirie ũguo ndĩroria Ngai, mwathani aya nĩkĩ maranjũria? Imagine ona ndĩraũririe mũithĩramu ũngĩ hau, ndĩramũria atĩrĩ, si nyinyi kwanza kwa msikiti mnaekanga horn speaker, mimi na nikuomba saa 6 mpaka saa 9 na niko kwangu. Oye muthenya ũngĩ nĩngũkuonia email haha nderirwo the last warning. Ndĩraheirwo the last warning hetwo ici ithano. Ũkamiutwo nginya matingĩtĩkĩrio hoya ũtukũ no nĩ twaruma mbĩrĩra ĩyo tũraingĩra Dekapoli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Dekapoli nĩ Jesu ũkũingĩragia thĩinĩ. Nĩ Ngai tuwe mwenyewe. No ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhoera ma Ngai akũrore na ritho rĩa tha. Akũingĩrie Dekapoli ũũ. Andũ anyu makũrora, pastor wanyu akũrora, bishop wanyu akũrora akauga na nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Ĩ tondũ to bishop magĩrĩire, to acirika magĩrĩire, to acirika magĩrĩire kũrora bishop wao makona kwĩ Ngai. Acirika nĩ magĩrĩire kũrathimwo at least makauga na nĩma. Rĩu eciria ndĩtĩaga atĩa ngĩdedicate ngari haha, ngĩdedicate mũgũnda, ngĩdedicate nyũmba, ngĩka atĩa? Ũrathiĩ Nĩũkũigua wega, ũkadedicate ona wĩ mũciari ngari. ũrerete. Ũkadedicate harĩa. Ũciragia mũndũ aiguaga atĩa? Aiguaga atĩa nĩ mũnoru. Tondũ nĩ kĩrathimo. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai kuma ũmũthĩ, it is your time. Wĩre Ngai, Mwathani, I'm coming out from mbĩrĩra-inĩ ici. Ndĩrenda kũingĩra Dekapoli. A Dekapoli, it is a place of grace. It is a place of miracle. Barũthi ũngĩingĩrio handũ ha irathimo, ha ciama na morirũ. Tũrĩkũhũra kĩrathimo tũkaigua wĩ Dubai. Ũkanjĩra ona ndinamenya ũrĩa thire. Nyuma na kaũndũ haha ĩ. No tondũ tha cia Ngai nĩ ciĩnginyĩrĩire. Ndĩ Dekapoli. Mũndũ akoragwo ũheagwo maũndũ matandatũ wakinya Dekapoli. Maũndũ maya mandĩkĩtwo haha mũndũ ũyũ akorirwo namo. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũyũ erirwo athiĩ ere andũ ũrĩa Ngai amũiguĩrĩire tha. Koguo thĩinĩ wa Dekapoli andũ othe nĩmonaga tha cia Ngai igũrũ rĩaku. They rely upon your, the mercies of God upon your life. Barũthi ndũkanende gũteterwo nĩ andũ. Ndũkanende kũrũĩrĩrwo nĩ andũ. Werũa ũrĩa ũkuma thĩinĩ wa mbĩrĩra. Wauma thĩinĩ wa mbĩrĩra we memenya tondũ mũndũ e mbĩrĩra-inĩ ndamenyaga. Uga ũyũ nĩ mũtũrĩre waku. This ndũririkana mũrata ũngĩ witũ arĩ na gakari ka Axio. It was a yarĩ kaburi. Wathani nginya gocwo. Kwanja ũngĩamuonia aikarĩte ona kĩbandĩ kĩigana ũũ kĩa rendio. E kaburi. Nginya rĩrĩa Ngai augire it is a time. Gakĩringwo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na breaking news. O mũndũ atangathaga bara yake. Ndakona maĩ na gũkũ, ndakona na gũkũ, ndakona na gũkũ. Kuma hĩndĩ ĩyo the God Almighty akĩmũingĩria thĩinĩ wa tha ciake. Na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai ndũrabatara godfather, ndũrabatara andũ anyu, ndũrabatara andũ a itũũra, ndũrabatara maũndũ macio mothe ũrerĩgĩrĩra. You need only the grace of God. Na hĩndĩ ĩyo grace ya Ngai yaingĩra, Jesu amwĩrire tiga kũnũmĩrĩra, ingĩra Dekapoli. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ andũ atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu nĩ matũngana na tha cia Ngai, no marenda o gũthiĩ na kũu na Jesu athiĩ kũndindũra ngoma ingĩ. Ĩ mũrenda o kũndindĩkana na ngoma ingĩ, ndwambe wamũkĩre gĩkĩ wanengerwo nĩ Ngai. Jesu akĩmwĩra tiga kũnũmĩrĩra, ĩkĩre ũthiĩ itũũra rĩa Dekapoli ũkamere ũrĩa Ngai anjiguĩrĩire tha. Wa mbere mũndũ ũyũ akĩohorwo, ũndũ wa mbere nĩ tha cia Ngai. Ũndũ wa kerĩ akĩohorwo, ndakũrathĩra ũmũthĩ wohorwo kuma kwĩ mbĩrĩra icio, wohorwo kwĩ ruo rũu, wohorwo kwĩ maithori macio, wohorwo wĩhe kĩoho-inĩ kĩu, tondũ barũthi mbĩrĩra nĩ kĩoho. Arabu ũmenye mũndũ ũyũ arĩ mbĩrĩra-inĩ na arĩ muohe na nyororo. Ndarĩ mbĩrĩra-inĩ tu, arĩ muohe na nyororo. So mĩnyororo ĩgĩtuĩkanga yothe, ndakũhoera ũmũthĩ mĩnyororo yaku ĩrotuĩkanga, mĩnyororo ya mathĩna, ya delay, stagnation, kũmenwo, kũnyararwo, kũnyũrũrio, gũtuĩka kĩndũ gĩtarĩ bata, kĩndũ gĩtarĩ mbere. Kuma ũmũthĩ Ngai arokwehereria gĩconoko, kũnyũrũrio, akũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wa gatatũ, mbara yake ĩkĩrwo nĩ Ngai. Kuma ũmũthĩ ndũgũcoka kwĩrũĩrĩra. Rest your case with God. Barũthi he handũ hakinyire niĩ ndũkangora ngĩcira na mũndũ, ndũgakora naguo ndĩarie nginya acirika gwitũ kanitha. It is very rare for me to fight with a member oro kana wĩra mũcirika ũkaugire kana mũhunjia ũngĩ, no ĩhĩ kũu nĩ twatigire, tondũ mbara citũ irũagwo nĩ Ngai, mbara citũ irũagwo nĩ Kristo. Mũndũ ũyũ akĩrũĩrwo mbara akĩrwo kuma ũmũthĩ ndũkarũa na ndaimono ingĩ, tiga kũnyuma thutha, ingĩra thĩinĩ wa kĩhurũko. Koguo number 4 kĩrĩa ingĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhurũko. May God usher you thĩinĩ wa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barũthi kuohorwo mĩnyororo na kũrutwo mbĩrĩra-inĩ nĩ kĩhurũko ũtangĩheo nĩ mũndũ wa thĩ, nĩ kĩhurũko ũtangĩheo nĩ andũ anyu, nĩ kĩhurũko ũtangĩheo nginya nĩ bũrũri wa Kenya. Mũndũ wa Ngai, ingĩra thĩinĩ wa kĩhurũko mũthenya wa ũmũthĩ. Mbara icio tũrĩte, ruo rũguo tũrĩte, maithori macio tũrĩte thĩinĩ wamo makinye mũthia, ũingĩre thĩinĩ wa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ aingĩrie thĩinĩ wa rest. Hatirĩ kĩndũ kĩ bata ta kũingĩrio thĩinĩ wa kĩhurũko. Barũthi, no ũkorwo na mirioni cia mbeca no ndũrĩ kĩhurũko. No ũkorwo na makari na ndũrĩ kĩhurũko, no ũkorwo na nyũmba na ndũrĩ kĩhurũko. But kĩhurũko kĩa Ngai gĩtũmaga ũiganĩre ũguo hana. Andũ makorwo magakwĩra warathimĩirwo kũ. Andũ makorania rwĩmbo rũrĩa rwa mũtara makiraga makorania ũyũ arathimĩirwo kũ no nĩ Jesu wamuoire akĩmũtwara thĩinĩ wa Nĩ kĩhurũko. Andũ marĩkuonaga makoria. Makoria nĩ andũ moranagia. Arathimĩirwo kũ? Rĩu ũyũ arathimĩirwo kũ? Ũrĩa ũngĩ akiuga anga nĩwe anga tiwe. Haleluya. Angĩ makiuga nĩ ndamũĩ, angĩ makiuga ũyũ ndakĩoiyaga ngũkũ mũciĩ eke hunjia twahunjirie naye mĩaka ya tene mũno. Nĩũkũririkana? Ũkiuga atĩrĩrĩ, mũhunjia athiaga kũhunjia andũ makauga rĩu ũyũ nĩ ndĩmũĩ rĩ. Akĩrĩ mũici mũthenya ũngĩ harĩa gwitũ. Arĩ mũici ndatigire iya ngũkũ agĩũka Nairobi. Ũrĩa mũndũ arahunjia injiri ũkamba kũgega. Kĩhunjio kĩu ndikariganĩrwo nĩ kĩna mĩaka mĩingĩ. Revelation ĩyo Ngai akũheire ya kwĩ mũndũ ũkũĩ ũrĩ gũkĩra no rĩu kĩrĩa kĩho waingĩra thĩinĩ wa tha-inĩ cia Ngai akũhe kĩhurũko gũtirĩ andũ materanaga mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, mũndũ ũyũ nĩ njũĩ higenyo, mũndũ ũyũ nĩ njũĩ kũrumwo, nĩ njũĩ harĩa aumĩte ndarĩ nguo igĩrĩ, ũyũ nĩ ũrĩa wateirwo nĩ ng'ania, ũyũ nĩ wa mũtumia wa ng'ania, ũyũ arĩ mũthuri wa ng'ania, no yo kamera ũũ nĩguo Ngai anjĩkĩire, ũũ nĩguo Ngai andorire na ritho rĩa tha akĩnyingĩria thĩinĩ wa kĩhurũko. Ngai ndagĩkũingĩria thĩinĩ wa kĩhurũko kĩa mũico barũthi. Ngai agũtigaga wĩ wũira, ũgatuĩka wũira, ũrutage wũira na we mwenyewe ũgatuĩka wũira kwĩ ndũrĩrĩ. Ngai agũtue wũira ũmũthĩ wa kwĩrorwo nĩ andũ othe, mũndũ ũyũ agĩtuĩka wũira thĩinĩ wa Dekapoli. Ndũrarĩ ũira. Ah, ah. Ũrarĩ kĩonereria kĩa mathĩna. Kĩa mathĩna, kĩa ruo, andũ maraheanaga ngerekano nawe. No watigwo wĩ ũira. Watigwo wĩ ũira wa Ngai. Hey. Ndika barũthi nĩ ũrĩ warora andũ magagũcambia, magakwarĩrĩra, magakũhũthĩra ũru, magagwĩka maũndũ mothe, makona ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha, hatirĩ handũ mangĩgũtatĩra. Ngai agagũtua ũira, o menyewe magoka kũruta ũira nĩ ũndũ waku. Ũmũthĩ Ngai arotũma andũ anyu na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a mabũrũri marute ũira nĩ ũndũ waku atĩ ũyũ nĩ Ngarũiya ũrĩa tuoĩ, ũyũ nĩ barũthi ũrĩa tuoĩ, ũyũ nĩ Cuhura ũrĩa tuoĩ, ũyũ nĩ Blessed Lucy ũrĩa tuoĩ, ũyũ nĩ Grace ũrĩa tuoĩ, ũyũ nĩ ng'ani ũrĩa tuoĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũma ũtuĩke ũira nginya kwĩ ndũrĩrĩ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ barũthi, atĩ Ngai atũmie andũ aya ake maingĩre Dekapoli. It is a time ya kũingĩra Dekapoli. Dekapoli gũtirĩ maithori, Dekapoli gũtirĩ kwĩrũĩrĩra, Dekapoli gũtirĩ kĩeha. Wakinya Dekapoli waingĩraga thĩinĩ wa kĩhurũko, ũkaingĩra thĩinĩ wa thayũ, ũgacoka ũgatuĩka wũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ngai arotũma ũtuĩke ndũrĩrĩ, wũira kwĩ ndũrĩrĩ. We ũtũraga ũnyũrũragio atĩ wathire ngaf na gũtirĩ nginya ona ndũngĩteithĩria ngui ngai nao matirĩ mathiĩ magoka gwĩteithĩria ngui. Mbona mbokee sifa sana ũguo makũrumithanagia ũthiaga gũthambia andũ akũrũ makĩrĩa mbeca matigua nĩ cia akũrũ na magĩrĩire kuga na noti ĩno ĩranunga gũkũra. Bwana asifiwe Nĩ sana. aunani thimo woma. Ũmũthĩ tũraingĩra Dekapoli. Mũndũ wa Ngai, ndoka gũkwarĩria ciugo ici: ndũkareke kĩndũ kana mũndũ kana andũ kana arata kana ahunjia kana ini kana andũ anyu kana baba wanyu kana mamu wanyu, tondũ Jesu augire ndoka kũrehe rũmena gatagatĩ ka mwana na ithe. Ti niĩ, nĩ Jesu. Jesu nĩ onire baba wanyu no mũthi mũgiane handũ, akiuga ndoka kũrehe rũmena nĩgetha ndakũingĩria kĩhurũko-inĩ andũ nĩ makona wĩ mũrathime. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai ngĩgũtiga ndagũtiga, it is your time. Amũkĩra ũtugi wa kũingĩra Dekapoli, a place of abundant, a place of testimony, a place of miracle and a place of rest. You may receive this grace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩhoya ndĩrenda gũkũhoera wamũkĩre ũtugi ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri wa gũtĩo na kwambarario na kũgocwo, we ũinamagĩrwo nĩ ngiri, ũkainamĩrwo nĩ athuri 24, ũkainamĩrwo nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo, we ũtũraga wĩ Ngai na ndũrĩ wagayana ũgoci na mũndũ. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo. We warorire mũndũ ũyũ e mbĩrĩra-inĩ, ũkĩmũruta mbĩrĩra-inĩ, ũkĩmũruta mĩnyororo-inĩ, ona mwĩroreri ũyũ witũ na mũthikĩrĩria ũyũ Jehova egũkũ Kenya na nja wa Kenya, ũyũ ũtũrĩte mbĩrĩra-inĩ ya gĩconoko, ya ndwari, ya mĩrimũ, ya ruo, ya kĩeha, ya maithori. Ũi Mwathani, ũyũ watwarirwo kũrĩ ago, ũyũ watwarirwo kwĩ mahinya ma nduma matũraga mamuohete, ũmũthĩ Jehova arotũngana na tha ciaku, arotũngana na ũtugi waku. Rakabakana mayanda yekerebena mayantu ramazoka rama shatabakanda maganda yekerebena maganda. Ũmũthĩ nĩ ndaria, nĩ ihinda rĩa kũingĩra thĩinĩ wa Dekapoli. Gũtirĩ kũrĩra rĩngĩ, gũtirĩ gũconoka rĩngĩ, gũtirĩ ruo rĩngĩ, gũtirĩ mbĩrĩra rĩngĩ, gũtirĩ maithori rĩngĩ. Ndoka kwaria, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kuma. Thĩinĩ wa mbĩrĩra na tũingĩre thĩinĩ wa Dekapoli, a place of abundance, a place of grace, a place of miracle, a place of rest, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarega ruo rĩngĩ, nĩ ndarega maithori rĩngĩ, nĩ ndarega kĩeha rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani witũ, ona aya magũtungatagĩra na maithori, aya marutaga wĩra na maithori, aya makũmathagia na maithori, reke maithori mao makinye mũico. Ndahoera iheo iria ci thĩinĩ wao cingĩre thĩinĩ wa Dekapoli. Ndahoera bamĩrĩ ciao, ndahoera mawĩra mao, ndahoera mĩtũrĩre yao, ndahoera biacara ciao, arĩa me nja wa bũrũri, arĩa me diaspora, arĩa me Gava, arĩa me UAE, Jehova, arĩa me Europe, arĩa me Asia, Mwathani, ona Amerika, ona matũra ma Afrika. Ndarekereria ũtugi wa Ngai, arekereria grace ya kũingĩra Dekapoli. You may receive the grace, you may receive the anointing of God. I commission you tonight, I commission you this evening, that you may receive the grace, oh God, to enter to Dekapori, a place of abundance, in the mighty name of Jesus. Nĩ ndarega kũng'ang'ana, nĩ ndarega kũrĩra, nĩ ndarega ruo, nĩ ndarega mĩnyamaro, nĩ ndarega ndwari cia mĩthemba yothe. Twarĩria cancer, twarĩria arthritis, twarĩria, Jehova, mĩrimũ yothe ya ndũire ndĩrĩ na kĩene na ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa andũ aku. Jehova, nimeachilia uponyaji, ndarekereria ũhonio, cioho ciothe ituĩkange, Mwathani, na nĩgetha andũ aku maingĩre thĩinĩ wa Dekapori. O mazekaribabozi, nimeachilia neema ya Dekapori, nimeachilia neema ya Dekapori, a place of miracle, a place that you become a testimony, kũrĩa ũtuĩkaga ũira, kũrĩa ũrutaga ũira wa ũhotani wa Ngai. Nĩ ndakũingĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba, ndaria gũtirĩ gĩconoko, gũtirĩ kũnyararĩka, gũtirĩ kũhũthio na kũmeneka. Ndaria ũtugi wa Ngai ũkũingĩria thĩinĩ wa Dekapori, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũrekereria mweri ũyũ wa ĩnana, ndaria mweri ũyũ ũkinye mũthia, ruo ruothe rũrĩa ũgereire mĩeri ĩyo yongĩ ĩnana rũkinye mũthia, tũkĩingĩra mweri wa kenda, mweri wa gũciarĩka, mweri wa gũciara. Oh my Savior, wamũkĩre ũhotani waku, wamũkĩre ũhotani wa mũtũrĩre waku, wamũkĩre ũhotani wa nyũmba yaku, ona ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndĩrahoera arĩa matungataga kanitha-inĩ me thĩinĩ wa mbĩrĩra. It is your time to come out from that mbĩrĩra, from that grave, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ wĩ watha nyingĩ na wĩ wa ũtugi, Mwathani, nĩ watũheire kĩgongona gĩkĩ, Mwathani, kĩa Barũthi TV. Onakĩo ndaria kuma ũmũthĩ, Jehova, kĩingĩre Dekapoli, kanitha wa Kingdom Seekers Glorious, Mwathani, handũ warũma Kenya ng'ima na nja wa Kenya. Ndaria, Mwathani, rĩu ume thĩinĩ wa mbĩrĩra ũingĩre thĩinĩ wa parente wothe ũratwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Jehova, nĩ ndaria, it is the time and the season to come out, oh God, from the grave, na maingĩre thĩinĩ wa Dekapori, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen and amen. Well, thank you so much. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuma mbĩrĩra-inĩ. Tũrorete Dekapori. Amen. Ĩĩ. So God be the glory. Thank you mũno makĩria nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ iria mũtwandĩkĩire. Asante sana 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 sana. Mũndũ gwĩtwo Sara Kimani, thank you. Jackie Duncan Zuhura, mũndũ gwĩtwo Hana Karanja, Rose Waithira, akina Anna Maina, asanteni sana, ndũmĩrĩri cianyu ndĩraciona. Wa Mũyũ thank you. Janet Ndũng'ũ, thank you. Akina Ruth Thu, akina Esi Jones Shiromaine, thank you. Thank you mũno. Beatrice Njeri, thank you. Peter Gathito, asante sana. Rosa Wambui, God bless you so much. Esther Mbugua na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Muthoni Dorcas, ona nĩ ndakuona, thank you mũno. Rosanna Magina, kina Irene Wangari, muko hapo nyinyi wote. Ruth Thuo, thank you. Harĩa hothe ũratwamũkĩra, ngũhoka no igua kiugo kĩu na njĩra njega mũno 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 makĩria. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya Pastor Ngaruiya nĩ ũndũ wa gũtũma offering yaku, tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta offering, ũkũhũthĩra namba ĩno ya 07 0710 18200, 0710 180200, 0710 18200, ĩ hau screen-inĩ yaku, 0710 18200, ĩrĩ hau screen yaku, nĩ ũkũmĩona, 0710 18200. Yeshuruni Elikanan, itheka mũno makĩria, rĩtwa iritũ mũno. Patience Boro, ndakuona, thank you. Tracer Waigwa, asante. Na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 iria ikĩrĩ gũkũ. Thank you so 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 much. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, thengio na kina Lucy Wanjiru na kina Ann Maina. Vuruthi, please, tumesoma verse gani? Twarĩkĩrĩria na ibuku rĩa Mathayo, twathoma verse nyingĩ na twarĩkĩrĩria na ibuku rĩa Mathayo. Ngwenda ũmũthomere kiugo kĩa mũico. Twathoma Mariko na twathoma Mathayo 4, twagĩthoma mũhari wake wa 23. No nĩ ngwenda mahingĩre na kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 37. Nĩkĩo ngakorwo ngĩhoera andũ rũciũ thĩinĩ wa deliverance. Na ndaigua ndĩkĩaria o haha tondũ nĩgĩokanĩra na message ĩno. Ezekiel 37 kũrĩtia mũhari wa igĩrĩ, wa 12. Ezekiel 37 mũhari wa 12. 37 mũhari wa verse 12 rĩga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio marathĩre ũhoro, marathĩre ũhoro, ũmere atĩrĩrĩ, ũmere atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga ũũ, arauga atĩa? Inyuĩ andũ akwa, nĩ ngũhingũra mbĩrĩra cianyu, nĩ ngũhingũra mbĩrĩra cianyu, ndĩmwambatie mume kũu, ndĩmwambatie mume kũu thĩinĩ, nĩ ngũmũcokia bũrũri ũcio wa Isiraeli. Nĩ ngũmũcokia bũrũri wa Isiraeli. Nĩ bũrũri ũyũ tũrauga wa Dekapoli, atĩ Ngai nĩ akũhingũra mbĩrĩra na atũcokie kũrĩa Dekapoli. Na nĩho ndarathĩra andũ aya, Ngai arokũruta thĩinĩ wa mbĩrĩra, agũtware thĩinĩ wa Dekapoli, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ we ũratwĩrorera. Asante sana. Rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, kũrĩa thĩinĩ wa studio B, na ngona Mr. Maina arĩ standby nĩgetha tũamũkĩre kũrĩa studio B. Mr. Maina, nĩ watũigua kũrĩa studio B? Farothi, nĩ ndĩrakũigua wega mwena Pastor Ngaruiya mwĩ studio A. Yes. Na ngwĩciria nĩ ndĩramũnyita loud and clear. Yes. Very good. Karibu sana. Geithie mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV nĩgetha akĩmenye ũkoretwo hana atĩa kuma rĩrĩgana. Thank you mũno Barothi. Yes. Na ngeithie mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, na ndĩmwĩre karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkwĩra maũndũ marĩa mega twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Oh yes. That's good. Na ithuĩ no tũgĩthiĩte na mbere oro wega kuma rĩrĩgana. Twĩrĩgaine kũrĩa mwena wa Juja, investors makĩamũkĩra indo ciao. Oh yeah, yes. Ngona tũtũrĩganĩte Malindi. Ona nĩ nguonete ũguo. Ona nĩ nguonete ũguo. Niĩ nĩguo nguonete nĩ ndacoka ndarikana. Yes. Tũrĩgaine kũrĩa Juja tũkĩnengera investors indo ciao. Kũrĩa Shiro Gardens. Akina investor Regina. Yes. Na arĩa angĩ. Na arĩa angĩ makĩrĩ kuo. Na Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku. Yes, yes. Yes, mũthenya warĩ mwega. Nĩguo, nĩguo. Wagĩrĩire mũno. Na Ngai agĩtũma agĩtũhe nginya rĩera rĩega mũthenya ũcio. Oh yes. Na tũgĩthiĩ handũ iteciria no hakorwo hahana ũguo, handũ harĩ hega na handũ hahoreru mũno. Yes. That's good. Rĩu ningĩ kiumia kĩu kĩngĩ no tuonanĩte. Na ndĩrakena mũno tũngĩ ona gĩkĩ no tũkuonana rĩngĩ. Na megĩkonja gĩgakorwo kĩtarĩ thigũkũ tondũ rũciũ kwĩna thigũkũ. Nĩ njũĩ mũtiũĩ, rũciũ nĩ thigũkũ. Niĩ nĩ ndĩmĩũĩ mũtungatĩri wakwa ta mĩũĩ, no niĩ ndimĩũĩ. Ndikwenda niĩ Ĩretwo ndĩũĩ. Katiba Day. Katiba Day. Katiba. Kai, ndona tũkũgĩa nginya na kĩrĩa thigũkũ ya Korino. Ũririkana ũrĩa mũratũtwara rĩ? Ona Korino nĩ magũtũrehera thigũkũ. Thĩna no ũmwe tu. No nginya mũndũ akariboti wĩra kũrĩa arutaga wĩra. Ĩĩ, gũikara mũciĩ. Gũtirĩ mũciĩ. Ĩno no rĩtwa. Ĩno no rĩtwa. Ĩno no rĩtwa ĩraheirwo. Katiba Day. Tũcerekere ũhoro wa devolution, ũhoro wa mangĩ mothe, no Ngai agĩtũteithie tũgathiĩ na mbere wega ta bũrũri. Anyway, na nĩtwakĩonanĩte last week, Friday. Tũkĩrugũria kana wiki ũyũ. No, tũraria ũhoro wa last week. Wiki ĩyo nĩ yatũtanga mũno. Tũraria ũhoro wa last week. Wiki ĩyo no yatũtanga mũno tondũ nĩ Monday. Twarĩ kũrĩa Monday. Twarĩ Monday. Mũgĩcoka Tuesday. Yes. Wednesday. Wednesday tũgĩthiĩ kũrĩa Shiro Gardens. Yeah. That's good. Rĩu mũthenya wa Monday rĩ, nĩ twagĩthire kũrĩa mwena wa Malindi. Na tũgĩkĩrugũria project nene mũno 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 na yamũkĩrĩtwo nĩ andũ na njĩra nene mũno makĩria. Na nĩ ngwendaga ũhutie o hanini tondũ nĩ njũĩ kũndũ kũu ndiũĩ kana nĩ fasting mambĩte gũthiĩ ũgĩetha kana nĩ kĩĩ. Barothi. Yes. Nĩwona mwĩhoki Ngai ndoragĩra. No ikare kahinda karaihu mũno wĩhokete Ngai. No mũthenya wa gũka oka rĩ, no agatũma andũ marĩe na mĩhehu mauge ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngwenda. Nĩwona ũmũthĩ harĩa kũrĩa tũrarĩ mwena, kũrĩa mwena wa Malindi, nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩte thimũ makanjũria gwathire atĩa ũkĩona mũgũnda wĩ handũ ta hau ũguo. Do you know ona mũndũ wĩ kũraihu ũrabatara gũthiĩ that project, atĩ reke thiĩ nyone ngũre, ndabatara gũtwarwo. We ũkifika hapo ũngĩcika hiyo barabara, thiĩ ũkĩroraga harĩa ũkona kĩbaũ kĩa Maryland. Project nĩ ĩyo. Gabaũ kanyamũ kega mũno kaihiga. Yeah. Yes. Ũrabatara kũũrĩrĩria. We thiĩ tu na bara ya rami. Ĩĩ. Harĩa ũrĩ ona nyamũ ya marirandi rĩ. Ĩĩ. Ũmenya nĩ kuo kũrĩ kũrĩkũ? Kuo ũguo. Na ũririkane kuma Malindi taũni ndigwĩciria hena mũndũ wĩna mũgũnda mbere ĩyo tondũ hatirĩ handũ ona signboard ya kambuni ĩngĩ hau Oh, ũguo. yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a mbere gũkorwo twĩ rami-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Na niĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ macio nĩ magĩko ma Ngai. Gũkorwo ngwĩraga barũthi tiga ũhutĩtie rami ona ũhutĩtie mũgũnda wĩ kwanyu ndũngĩendio. Kwanyu ndũngĩendio. Koguo kuona kĩndũ kĩhutĩtie rami mũtungatĩri rĩ. Nĩ hinya mũno kuona mũndũ ũrendia mũgũnda wĩ bara-inĩ. Rami-inĩ kwanja. Yeah. Ĩno ti ĩrĩa ya kwĩrwo atĩ nĩ ĩgekĩrwo atĩ ĩho ũcio akĩrĩre Ngai. Na mũgũnda ũhutĩtie rami barũthi reke ngwĩre rĩ kĩrĩa tũmaga wĩtwo prime nĩ tondũ maũndũ marĩa ũngĩka naguo Ĩĩ. nĩ maingĩ mũno. He mũthuri watakwa mũno wĩtagwo Kĩmani. Anjĩraga rĩrĩa ngona Malindi handũ hena mbũti ihutĩtie rami rĩ Ĩĩ. atĩ no ndĩmwĩre Ĩĩ. no agerie one kana no ake kanyũmba ka ndoro ka ka Airbnb. Ta botige mũhunjia we rĩ ũngĩona mũgũnda wĩna rami ũngĩaka kĩ? Wa mbere ingĩamba gwaka a petrol station, kanitha, njoke njake nyama choma hau mbere. Ehe, ehe. Araigua? Ĩĩ, ehe. Rĩu indo icio ciothe ũciakĩre hau ibangĩte wega. Ĩĩ. Tondũ indo icio no itwarane nyama choma na kanitha na petrol station. Ĩĩ. Na niĩ rĩ kamoro. na niĩ rĩ nona wakanyama choma rĩu niĩ na niĩ ũcio ingĩaka kĩ? Kĩrabu. Ndigũcitana no uge ũguo tondũ niĩ nguga niĩ meciria makwa mauga atĩrĩrĩ ũngĩaka nyama choma rĩ handũ ha nyama choma rĩ Oya, oya rĩrĩ. eh mũrenda kuga atĩa mũrenda kuga atĩa? Wa mbere nĩ njũĩ ndũngĩaka mũkawa. Okay, ingĩkĩaga gwaka ndĩ kĩbarũthi. Ndũngĩaka mũkawa handũ hena nyama choma. Kana But you see rĩ ti andũ othe marĩaga nyama choma Eh. koguo no njake rĩrĩ handũ harĩa matagwo nyama choma rĩ magathira kũrĩa greens. Mona? Kana ake pork joint. Kana pork joint. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma mwĩcirie ũhoro wa kĩrabu. Eh? Aca nĩ mũndũ ũngĩ wandĩka message rĩrĩ. Eh. Akorwo e speed mũno. Eh. Akorwo e harĩa barabara-inĩ ya Kangundo Road na kona twarambatwo. Ehe. Andĩka atĩa? Auga no ũbite nayo mũno. Na kĩrabu. Rĩu rĩ sawa. Ũreciria barũthi angĩaka kĩ we? Airbnb. Ũyũ nĩ wa Airbnb. Icio icio angĩthiĩ gwaka. No rĩu niĩ ona niĩ rĩ, niĩ ndingĩaka kĩu mũreciria. Niĩ ingĩthiĩ gwaka mũkawa. Arabu rĩ niĩ petrol-inĩ ĩyo ya pastor rĩ no njake car wash thĩinĩ na spa. Niĩ nĩ imwarora muona kĩrĩa ingĩenda kũiga. Haya, sawa. Rĩu rĩ, twarora maũndũ marĩa rĩrĩ ũngĩka wĩna mũgũnda ũhutĩtie rami. Ĩĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Na si no ake nginya cukuru. Yes. Cukuru nyingĩ ikoragwo ihutĩtie bara. Eh, by the way, Yeah. eh, by the way, Ũhutĩtie bara cukuru. eh, by the way, nĩwamenya ũndũ ũmwe ona ũngĩaka burati ĩhutĩtie rami ndũbataraga gwĩtana ingĩrwo. Wa mbere Andũ nĩo merehaga by the way. Wakagucĩrĩria ahũri biacara arĩa marenda Yeah. nduka cia mbere. Yes. Macibuka nginya tũigĩte nĩ ũracineana. Yes. Wow. Na kũrĩ andũ mendete aigua nĩ ngari rĩ akaingĩra nyũmba ĩyo ĩho. Exactly. Ĩĩ. That's true. Mũthikĩrĩria twĩna project njerũ mũno kũrĩa mwena wa Malindi ĩretwo Mali Pwani Na nĩ nyonire akenetie andũ a Marirandi. mũno. Andũ acio ake nĩ tũgũthiĩ tangĩikũrũka ithe ti thigũkũ. Yeah. Tũtiharũrũke ithuothe na kũu. Oh, by the way rĩ Ĩni. na nginya hunjia ku Ĩĩ. Tũharũrũkei Malindi. ĩ Zakayo ĩ Oh yeah. tondũ rĩrĩ barũthi Ĩĩ. ndiũ kanyona makenetio nao mararia na mĩheehũ. Maroria, we nĩ Rĩu ũrathe. maroria we nĩ ũiguĩte ndeto icio kwĩna ĩngĩ njerũ ũndũ ũcio nĩ makenetie Na mũno. tondũ nĩ tũraigua katiba ndĩrĩ. Nĩ araringana na mũthenya ũcio ũngĩ nĩguo tũthiaga rĩ. Na maithe mena wendi mũno wa gũthiĩ Eh. ona Investors Day ya Shiro rĩ Eh. nĩyo ya mahĩngĩcire marĩ makorwo magĩthiĩ koguo mena wendi mũno wa gũthiĩ tondũ rĩrĩ na nĩ marangeria mũno andũ a Marirandi thikũ ici maraikara mahĩngĩte ritho rĩmwe ũguo maigua rami-inĩ ona marakorwo me hau ũguo no nĩ ndĩramenyire mũtego ũrĩa maranjigĩra. Ĩĩ. He mwaka ndamaheire wĩiva marĩ othe ngĩmera atĩrĩrĩ ũmũthĩ tondũ ndikũmũtwara thigũkũ handũ rĩ Ĩĩ. mũndũ wothe ũrarĩ na project na ena balance Ĩĩ. akorwo nĩ ya 10,000 nĩ woherwo thirĩ waku wothe akorwo ena mirioni nĩ woherwo thirĩ waku wothe kwĩna mokire kuga atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũtirakĩna thirĩ ithuĩ ndũtũike kĩndũ ithuĩ ngĩmera nĩ thirĩ nĩ thirĩ ũrohanagĩrwo ĩĩ kwĩ Mũndũ waumire hakuhĩ na mirioni oheirwo thiirĩ. Gũikara na thiirĩ. Oheirwo thiirĩ. Gũikara. Rĩu thikĩrĩria thĩna ũrĩa wĩho. Eh. Rĩu nĩ mambĩtie kwĩnjia nĩ ũndũ wa Dithemba makoherwo rĩngĩ. Ah! Rĩu marenjia nĩgetha makoherwo hĩndĩ ĩngĩ. Eh, kĩama no kĩrakũringĩka mwaka ũyũ. Kĩama no na rĩu kĩakũringĩka ũmenye no nginya ũkare Kana gĩũke na method ĩngĩ. kana gĩũke na method ĩngĩ. Eh. We ũreteire mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ ũngĩ. Ngakiuga atĩ onao nĩ marenda gũthiĩ kũrĩa nĩgetha mahote kũ-invest. Eh. Nĩ ndĩramabundithia mũno na njĩra nene mũno. Tondũ nĩ ndĩrenda kũmabundithia atĩ ũkũrũ ũrĩagwo wĩ thĩ. No nĩ mataru gaka ga 250 seriously. That is it. Ona ũrarenga mũndũ mĩeri ĩtatũ peke yake. Andũ aingĩ monaga mbeca njega. I know. Ũramarenga o mĩeri ĩtatũ mũndũ akoya title deed yake. No ũndũ ũrĩa ũngenagia. Eh. O kũu thĩinĩ gatagatĩ kao Eh. kwĩ mũndũ ũrekeire gũkorwo na title 10 kwa Maryland. Na he mũndũ ũtarĩ ona ĩmwe. Ĩĩ. Ona thũmbĩrĩ. Ona thũmbĩrĩ. Rĩu ũtarĩ ona ĩmwe. Ĩĩ. Nĩguo gũthiaga. Na rĩu ta Tabitha Ndung'u rĩ, nĩ mũndũ wa kwaga kĩndũ rami-inĩ. By the way, ũngĩturia wega ndarĩ kĩndũ gĩkoragwo rami-inĩ angiuga. Ndarĩ. No ũrenda kuga atĩ Tiga kuga kĩrabu ndarĩ kĩndũ kĩ rami-inĩ. Wagweta Tabitha nĩtũkũmũchambua haha. Ĩĩ. Tondũ nĩũĩ nginya Investors Day ndokire. Ĩĩ. Atwĩrire gũka tondũ wake. Ambe atwĩregire gũka nĩ ũndũ wake. Aya gũka nĩ tondũ wake. Ĩĩ. Koguo ũrĩa kĩndũ tũthiĩ hau. No nĩendaga mũno rĩrĩ, nĩendaga mũno gũthiĩ Malindi. Rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩthiaga every Friday. Ĩĩ. Every Friday. Ĩĩ. Angĩbanga rĩ, Ĩĩ. oe atumia arĩa atatũ ũguo maingĩre SGR rĩ, tũngĩcemania kũrĩa Mali Pwani, na noguo tũramoria kĩũria kĩhũthũ mũno, je, we uko na mali na mali mali Pwani? Ĩĩ. Je, we uko na mali Pwani? We uko na mali Pwani? Ta rĩu we rĩ, no augire no augire atĩa? Hana. Hana, Tondũ ndarĩ. ndarĩ by the way. Ndarĩ. Ndarĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, barothi, ta Ona matara no akĩage kuoya gake. Ĩĩ. Ta kĩoere kamũjukuu. Kamũjukuu, yes. Ĩĩ. We no we no ũkorwo ũgũrĩte ciothe wakĩiganie ũguo rĩ. Ndũgũrĩre mũjukuu. That is it. Yes. Na nĩ wega twĩre andũ aya. Ti kaingĩ tũhotaga kuona mĩgũnda ĩno ya rami. Wa mbere ti raithi kũmĩona. Ti raithi. Toyũ wonekete na ndũrendio no ũrendio 250 cash ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ na matatũ installment ũrĩhe na mĩeri ĩna na deposit no igana. Take advantage na ũndũ ũrĩa funny no anga hihi mũndũ ũmwe woete ĩmwe aya angĩ ndĩrona maroya igĩrĩ ithatũ igĩrĩ ithatũ. Rĩu rĩ, barothi, Ĩĩ. Mali Pwani rĩ, Ĩĩ. ndĩrenda ũmatarie ũmere harĩa ĩrĩ, no mere bei Ĩĩ. meiguĩre na matũ mao. Haya. Yes. Regina David twĩ nake kũrĩa Shiro rĩ ngĩthiĩ kũmũticĩra atĩ atĩ ũrĩa njũĩ Malindi ngĩnjĩra ndĩrakĩrĩ na Hell's Kitchen akĩrĩ kũmwe gwa kũrĩa ndĩrokĩte gũcera ndĩro ndĩrokĩte holiday. Ndĩramwona nĩwona wĩ Hell's Kitchen. In fact no ũke ngwĩciria no ũke magũrũ. No, no, ũke magũrũ, ndũrabatara gũtinda ũkĩoya ngari. Ũke magũrũ. Ona ũraria kũnene. Rĩngĩ ndacukire ndege ndakora mũthigari wĩtagwo etagwo atĩa? Karuti. Karuti. Acha nimeona ile mali ulikuwa umeenda kudedicate. Hata tulikuwa na mkubwa wangu iko hapo kwa barabara. Sio ũguo mũritũ nĩguo basi. Iko hapo. Hata jana ile ni ahorire thimu aranjũria atĩrĩrĩ. Uroka rĩ hata tulikuwa hapo tumepita hapo saa hii saa hii hata nimeona hiyo kibao. Ona tũrenda mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Thoya. Ũngĩ mũkuaga na taxi. Aranjĩra kuna watu wamenipigia simu wanataka niwapeleke project yenu ati iko sijui wapi. Aranjĩra atĩrĩrĩ, kuna moja yenye nimeona iko kwa barabara pale karibu na Marafa. Niyo ndĩramwĩra niyo. Arera andũ arĩa atĩrĩrĩ, hata si hakuna mambo ya kupotea, nyamũ ĩ barabara-inĩ. Na nĩ ũĩ kũrĩa Yes. twendirie kũndũ gwĩtagwo Ndaya Pwani. Yes. Na handũ hetagwo hetagwo atĩa? Hau mbere mbere. Changama. Woima Ndaya Pwani harĩ na Mathazaga K. Kwarĩ na Ndaya Pwani, kwarĩ na Mothers Ridge. Harĩa twathiĩte na Hiramu hetagwo atĩa? Hau mbere. Hetagwo rĩrĩ. Hetagwo rĩtwa rĩho rĩa Bibilia. Kũrĩa andũ mahetũkagĩra barabara ĩyo Beura. mũno. Beura. Beura. Yes. Na ũmenye yahutĩtio bara ona ĩyo. Yahutĩtio oro barabara. Ĩĩ, kũrĩa andũ mahetũkagĩra makanjĩra, ngĩthiaga kũrĩa ndinda ngĩona signboard cianyu ngĩmenya ũcio onire Ndaya Pwani, nona Bas. Beura, nona Marereni. Rĩu ona ĩno ya Mali Pwani rĩ, ĩno ndũrabatara gũtinda atĩ mũndũ akĩũra. Tondũ ĩrĩ barabara-inĩ, ndũrabatara gũtinda ũkĩũrwo atĩ ũthiũ wanyita rami rĩ, ndũkaingĩra left, right or left. We wenda mbere mpaka Rĩu mũndũ ũmwe akĩgũra aranjũria atĩ barothi, rĩu nĩ mũgatũtwara Hell's Kitchen? Niĩ ngũka kũũrĩria haha. No nginya. Tondũ rĩrĩ, ĩtakĩrĩ haraihu. Ĩni. Siu ni yake mathabu no amenye kũingĩra Hell's Kitchen ndikumbĩra Na nĩ nyambe ndĩmere balothi nĩgetha matikaiye gwĩtigĩra mũtikaigue kiugo hell na kitchen mwambie kwĩkĩra mathabu manyu. Nĩ kũ mũndũ ũngĩambia gwĩka mathabu you know aya nĩ Kenyans. Kenyans macambua kila kĩndũ. Macambua kila kĩndũ. Ĩyo rĩ nĩ site ya tourists attraction. Ta tourist attraction site. Nĩ mĩkuru ĩkoragwo kuo. Wĩ haha igũrũ rĩ temperatures ikoragwo ciĩ normal. No ũrĩa ũraingĩra kũrĩa mĩkuru-inĩ thĩinĩ rĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũhiũhĩte. Then gwathiĩ thĩ piũ gũkahiũha mũno ũũ atĩrĩrĩ ũrathithina maĩ. Then gĩthaa gĩa thaa 11 rĩ tĩri nĩ wambagia gũcenjia marangi. Gĩthaa gĩa thaa 11 ũguo nĩkĩo wonire twĩ harĩa ũguo nĩkĩo wonire twĩ harĩa ũguo tũgĩthiĩ na mbere rĩ ngari nyingĩ nĩ ciahĩtũkaga tondũ aingĩ makoragwo magĩthiĩ gĩthaa kĩu nĩgetha mathiĩ makone tĩri ũgĩcenjia marangi. Yes, koguo rĩ ngwĩciria nĩ magakorwo na chance ya gũthiĩ kwĩyonera kũndũ kũu ũrĩa kũhana. Na nĩ gũkorwo na guide mehe na history ya handũ hau mũno. Rĩu kiugo hero gĩũkagĩra rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Ũrugarĩ ũcio ũkoragwo thĩinĩ. Na ona rĩrĩ maajabu ajabu marĩa makoragwo hau. Tũrĩa twĩkaga. Na rĩu mũndũ ona athũngũ mokaga kwĩrorera maajabu ajabu. Na rĩrĩa tũgĩthiĩ nginya twetigagĩra tũrigo no ingagĩra. By the way rĩ mũndũ wanathiĩ Malindi ndathiĩ Hell's Kitchen rĩ ndarĩkirie squad. Ona tiga ũguo nĩ ngwetha tũ video tũndũire tũ video. We wĩna tũ video twa Hell's Kitchen. Ndathire ngĩingĩra kũu ngiuma ndathinĩte mũno. Ndathinĩte mũno. Rĩu niĩ ndakĩrĩ mwega harĩ mbura thenge twarĩ nayo ĩyo thinaga ĩikarĩte thĩ ũguo mũikarĩte thĩ ũguo. Niĩ kuura tũingĩrie na ngari AC kana ũkuĩrwo bani ũũ no ũkuĩrwo bani nginya kũrĩa thĩ. Na tũrĩa atumia makuaga kanitha-inĩ make-up itigathũke. Ũguo ũguo. Koguo rĩ Maripwani ĩho nĩ ĩhutĩtie rami na nĩ buroti cia 50 by 100. Yes. Mũndũ ũyũ tũhana Karanja nĩ ndĩrenda buroti Malindi. Hana Karanja nĩtũkũhe namba oro rĩu ikara hau mĩtambo-inĩ. Atĩ Hell's Kitchen rĩu rĩtwa nĩ rĩcenjio. By the way, Hell's Gate wetirwo Hell's Gate nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mamiungu macio. Bas matiakĩnyita rĩu. Matiakĩnyita rĩu. Tabitha nĩngauga ha na ndĩramũigua mũno no asikia tu ndũkamake. Ta reke nyambe ndĩmahe ngũmaheaga gakĩrĩa kau ka mũndũ ũcio ũranjũririe kĩũria kana nĩ magatwarwo. Mr. Maina nĩ egũbanga nĩgetha amenye program ũrĩa na tũti handũ haraihu rĩ. Ndĩreciria tũngĩbanga mathaa maitũ wega rĩ mambe mamenye kuona mũgũnda nĩ ndagĩka tondũ wĩ bara-inĩ. Wĩ bara-inĩ ndũrabata kũingĩra. In fact nĩ ndagĩka 30. Nĩ tondũ nĩwona nĩ handũ nĩ bara-inĩ koguo mũraigua mũingĩrĩte. Haya kũrĩa ona mũngĩikara nĩ Hell's Kitchen tondũ one tondũ kũu nĩ mũgũthiũrũkanga. Twathiũrũkire thĩinĩ na ithaa. Ngwĩciria no tũmũtware mwĩrorere no mwaingĩra mũmenye nĩ ithaa igima. Na andũ a Ngai mũkaga mũkamenyaga maũndũ ma mũthũngũ ma bũrũri wa kwao kilomita miles and miles agoka gũkũ akaingĩra nĩgetha athiĩ akerore kũndũ kũu. Ũraigua twarĩ na mũirĩtu ũngĩ kũrĩa Shiro Gardens Investors Day warĩ wa kambuni ĩngĩ ya ya gũtwara andũ ya Bonfire akiuga onake rĩ kũu nĩ akũĩ. Oh, na by the way nĩ akũrire buroti igĩrĩ. Yes. Mũthenya ũcio ũcio. Onake kũu nĩ akũĩ. Mana mũcio wa Bonfire nĩ oire buroti ici igĩrĩ. Na no nginya Bethu wa Ngũiyũ nake nĩ arenda buroti gũkũ. Mbere matarie maũndũ maingĩ rĩ maheage namba ĩ metagie mapu ĩ tũthiaga na mbere gũkĩmataria maũndũ macio mangĩ. Good. Reke ndĩmũhe namba cia thimũ. Tondũ nĩmatũmĩire information nĩ ndĩmatũmĩire tũ video 1 2 3 ũguo mena information matũmĩre na mahe namba. Reke ndĩmũhe namba ũngĩmũtũmagĩra hau namba nĩ 0798 na no ũingĩre thaa ici wĩtie mabu 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ yakwa kana ya Mr. Maina na namba ici tũkũheaga namba citũ personal koguo nĩ ithuĩ ũgũkora ti mũndũ ũngĩ 0720 203 721 0720 203 721 ĩyo nĩ namba ya Mr. Maina ũngĩmĩhũra thaa ici kana ũtũme message ona no wega kũgeria kana nĩ ĩraingĩra no ũmĩ-flash ũrore kana nĩ ĩraingĩra nĩgetha ũmenye tũrakũhe namba iria ithuĩ tuoyaga koguo no wega ũkĩarie na ithuĩ thaa ici nĩgetha tũgũikĩrie mabu oro rĩu na njokerie ngatho kĩmumu kĩa andũ kĩnene kĩrĩa kĩingĩrĩte kũrĩa thĩinĩ wa Mali Pwani na andũ aingĩ nĩ mendete buroti ciĩ bara. Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ndĩrarĩkirie kũmenya. Andũ aingĩ matiragũra atĩ tondũ nĩ Malindi, angĩ maragũra barothi, niĩ ndũire njethaga kĩndũ gĩ bara. Ĩĩ. Koguo nĩ ndĩroiga kĩrĩa ngĩigua mũkĩanĩrĩra gĩ bara nĩkĩo ngagũra. Ĩĩ. He message ndagũtũmĩra hau ũnjokeri. Ehe. Kana ndĩkinyĩte? Mũndũ anjĩra njambie tu. Nĩ mũndũ ũranjĩra na nĩ mũndũ ũcio mauga ũguo nĩ Ũcio no agatabitha. Rĩu rĩ, Nĩ tabitha. Arauga atĩ nĩ mwamũcambia nĩ no nginya ũngĩauga ndokĩra investors. Ĩĩ tondũ rĩrĩ, ndamũrire wĩkũ akĩnjĩra ndĩ wĩra-inĩ. Nĩ ere kĩrĩndĩ nĩkĩ gĩatũmire. Nĩ uge nĩkĩ gĩatũmire Ya mbere kwanja. Ĩĩ. Investors ndĩ ya mbere. Ĩyo ũbatara gũtara. Haya, rĩu rĩ, Maripwani rĩ, mburoti icio nĩ cia 50 by 100. Yes. Na 50 by 100 100 nĩ andũ metaga eighth. Yes. Na eighth ĩyo nĩ tondũ harĩ ĩka ĩmwe ciumaga mburoti inyanya. Ĩĩ. Koguo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe harĩ iria inyanya. Na ĩkoragwo ĩihũrĩte ng'a. Na 50 ũmenye mburoti ta rĩu cia gũkũ kwanyu baruthi Ociani. Ĩĩ. Ona itikinyĩte 50 by 100. Cikoragwo cirĩ 30 by 60. Ĩĩ, 30 by 60. Yes. Ona gũkũ tũrĩ Ona kwanja. tũhurũkĩte ũguo tũrelaxĩte. Nĩ 30 by 60. 30 by 60. Koguo 30 by 60 rĩu wakata ici kũrĩa nĩ cigana? Nĩ igĩrĩ. Ũraka igĩrĩ. Ndĩrĩ wone ũnene wa rĩrĩ wa 50 by 100 nĩ kĩwanja gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno na nĩ kĩwanja ũngĩka maũndũ maingĩ mũno tondũ ona ndigwĩciria no wake nyũmba ya gũikara ũihũrie kĩwanja kĩu gĩothe. So wakaga na ũgatigwo na space yaku ya gwĩka tũmaũndũ tũigana ũna, no wĩige German Shepherd, no wake swimming pool, no wake gazebo. Au niĩ ndĩna chihuahua. Eh. Thiĩte mũno. Eh. No nĩ karanũmĩte. Nĩ ng'aragu. Ũkwenda rĩrĩ. Gĩcigatirĩga kũnyona. Karagia gĩthũngũ na aragia gũkarĩria Eh? Gĩkũyũ. Ndekire atĩrĩ ndakahingĩra tiendaga kũhingĩrwo gũcikarigirwo nu na nĩ ndakarehire. Gĩtiga kaigana kanyau. Ũke nguonie ngui ĩtagwo German Shepherd. Ĩĩ, ũke nguonie. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩtũmagwo nduka ĩgathiĩ na ĩgoka. Yes. Yes. Gũkera atĩ etagwo barothi wa thayũ. Kũrĩa karaugĩte rĩ. Na tondũ karerwo. Kareragia gĩthũngũ. Tondũ karerwo nĩ kahutu. Kahutu. Kambire kũrũma mwene. Ĩĩ. Acoka arathiĩ kĩrĩa mbucĩrĩ-inĩ atĩ nĩ ũtigĩti mahĩndĩ na gakarĩa special. Good. Rĩu rĩ tuma kuo. Tuma rĩrĩ, nĩ ũtaragĩria andũ ũhoro wa Yes. that project. Kuma Malindi gũka haha project ĩrĩ tĩri wa mbere ũkũũranga mũgũnda-inĩ witũ. Yes. Kuma Malindi taũni nginya gũka haha nĩ rami, in fact ona njũkaga ndĩ toro. Ĩĩ, na ndakora wakoma wakoma ikai. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkauga nĩ mwakinya. Haya, ningĩ kuma haha project ĩno ĩrĩ gũthiĩ Maraba taũni, na Maraba ĩno nĩ Maraba ya Malindi ti ĩrĩa ya Busia border. 2 minutes. So it's also a walking distance. Ona mũndũ no atũtige twĩ live hau, awalk ũguo akinya hau, agũre kĩndũ na atũkore o ha. I saw it's a walking distance. Ona That booster is wĩ it. mũgũnda-inĩ booster ũrakĩmera nĩ wega. Yes, ũrona nginya taũni harĩa mbere. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩangenia ngĩrora haha project itũ ĩrĩ rĩ na taũni ya Maraba rĩ, it means this is a very prime place kũrĩ indo ta icio tũkũgwetaga tondũ ta rĩu menye indo ta betũrũ itigagwo taũni thĩinĩ ciendaga haha nja kũ ngari yumaga stage ĩgakua andũ ĩgoka ĩkaingĩra betũrũ-inĩ ĩkanyua ĩgĩthiaga na koguo andũ arĩa maragũra haha please. No menye betũrũ yendaga ta ito inya kĩrĩa plot inya. Actually ndamerire na Oh, wega wa wamerire. mũgũnda ũyũ rĩ Eh. ndũingĩrĩte na thĩinĩ ũũ Ũkomeire ũtambũrũkĩte bara. bara. Wĩyarĩte barabara-inĩ ya rami. Koguo mũndũ Yeah. enda gwaka betũrũ ndarĩ na kĩgwatio. Nĩ akuoya mbere noe thutha. Mũndũ enda apartment no oe mburoti igĩrĩ nĩgetha ĩmwe ĩkorwo ĩ parking. Ĩĩ. Wow. Koguo haha no nginya wĩke mathabu maku wĩke mathabu maku wega. Na tondũ nĩ njũĩ hena andũ magaturwo mage ĩno project. Niĩ kĩrĩa ingĩkũhoya please. Wa mbere maĩ nĩ ma tapu. Oh, ti mairima. Aca. Aca ti mairima maĩ. Jirani arahũthĩra maĩ ma tapu Ĩĩ. koguo nawe no kũingĩria ũkaingĩria. Bas. Thitima ĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara no kũgucia. Jirani rĩ ngwĩciria ona kwa mũndũ nĩataraga andũ arĩa mahĩtũkire twĩ hau rĩ nĩ angĩamakire ngari iria ciahĩtũkire hau na andũ arĩa mahĩtũkire magũrũ nĩ kuga kwĩna neighbors na nĩ kũndũ kwĩna ũikaro. Ũndũ ũmwe ũngenagia na area ĩno rĩ nĩ ikaikaraga ĩkiuraga mũno na mũndũ mũthii kũu nĩoĩ gũthiĩ ũguo area ĩno nginya gũcoka gũthiĩ na kũrĩa twamendeire Favor Gardens Marere nĩ kuraga mũno nĩ kũhandagwo mbembe mũno. By the way kũu kũhana Gĩkũyũ-inĩ mbembe iria ihandagwo kũndũ kũu nĩ nyingĩ mũno. Wakĩo nĩ cia jirani. No, That is it. No Yes. kũndũ nĩ kũramera nginya marigũ. Ĩĩ, nginya Jirani marigũ na by the marigũ. way. Ngĩrigwo kaĩ twĩ Mũrang'a. Ĩĩ, nginya marigũ nginya mbembe. Jirani na marigũ. So ũguo akorwo nĩ ũrenda gũtua gũkũ gĩcagi gĩaku you can still do so. Akorwo nĩ ũrenda gwĩka investment nene you can still do so. Otherwise andũ arĩa me business minded Yeah. Haha no ũke nginya wiga gĩthĩi tondũ kũndũ guothe kũrĩ mbembe Nĩ gũtiagaga kũragaga ithĩi. gĩthĩi, yeah. Ĩĩ. No ambia kũmahe business opportunities. That is it. Koguo maũndũ nĩ maingĩ marĩa ũngĩka kũndũ gũkũ na tondũ nĩ njũĩ mũngĩkuo handũ hothe athiĩ. Ĩĩ nĩwe ndĩrathire Matu niĩ ndĩramaka. Tondũ kuma Thika gũthiĩ Matu rĩu mĩkawa ĩhana mwere. Yarĩ ta raithi. Kũingĩha. Ĩĩ. Niĩ ndĩramakire thaa ici ti ũrĩa mũndũ athiaga gwetherera mũkawa. Thaa ici no ũingĩre handũ o hothe. No ũrũgamie Yes. ngari handũ hothe na wone mũkawa. Wow. Na yarĩte raini. Koguo na ndũgecirie atĩ nĩ andũ angĩ nĩ Gĩkũyũ handũ hothe watwara Mũgĩkũyũ athiaga kũhũra biacara. Ĩĩ, koguo mũndũ ũroka kũndũ gũkũ wa mbere broti nĩ 50 by 100 in size. Number 2 ĩna title ĩyo nĩyo tradition itũ, thitima ciĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ, maĩ nĩ ma tap koguo no kũingĩria na mũgũnda ũyũ ũkomeire rami. Ciũria iria ciothe ũragia kana kwĩna maĩ na kwĩna thitima na nĩ kuma rami-inĩ nĩ ha? Ĩ tondũ nĩ ũĩ kuma rami-inĩ nĩ ha? Haha nĩ rami-inĩ. Taũni-inĩ ĩyo ya Maraba ũngiuga ona ũkuma Maraba ũthiĩ Malindi rĩ, that's okay tondũ nĩ rami guothe. So tũgĩcoka gũkwenderia 250,000 ngwĩciria ũngĩoya mburoti ĩmwe ndũreĩka justice. Ĩĩ tondũ barabara-inĩ mũndũ oya mburoti ĩmwe. Ĩĩ nĩ ũyũ ũmũthĩ ta rĩu ũngĩthiĩ Thika Road nginya nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ andũ aya mahotete kũgũra mburoti ici rĩ no nao wathikĩrĩria ũkaigua amwe ti ene nĩ kũrici maricĩte. Yaani nginya ene nĩ marigaga tondũ andũ arĩa mahotaga kũgũra barabara-inĩ no ta rĩu tũramwenderia 250 harĩ hĩndĩ gũkarigagwo atĩrĩ rĩu mahotire kũgũra barabara-inĩ karĩ yao ũkerwo ĩhĩ ona aya mehoe nĩ kũricithio maricithĩtio tũiguaga arĩa magũrĩte me mũrĩmo rĩu nĩ a inyuĩ. Hĩndĩ ĩyo hatingĩenda kwaragĩri kũhũrĩrwo thimũ kũrĩ kana no wendio kuga aca no ricire. Barothi, reke njĩre andũ andũ mere atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩwona so far andũ arĩa mainvestĩte kũrĩa thĩinĩ wa Maripwani. One, nyambe ndĩmakunyũre ndĩmere atĩrĩrĩ. Yes. Acio no njugire matongete na ũtukũ. Ĩĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Twambĩte kũmoria matũhe kana masuggest bei ya broti ĩhutĩtie ya mĩngiuma mbia cigana. Makiuga mirioni 800 magĩũka ũguo the least augire 600,000. Ĩĩ. Tũkĩmahe surprise ya kũmera ĩno twoka kũmwĩra karibuni tena. Tũkĩeheria mathogora macio mothe tũkĩmera o broti nĩ 250,000. Yes. Wona warĩha cash within 3 months. Kana ũrĩhe 300 ũrĩhe na mĩeri ĩna deposit ĩrĩ ciringi 100,000. Nĩguo. Rĩu reke nguonie kĩrĩa gĩtũmĩte andũ makorwo magĩtonga na ũtukũ. Ĩĩ. Kũririkana na niĩ nĩ atĩ broti ũguo ĩhutĩtie rami. Ona ũngĩgũra ũmũthĩ wĩcirie kwendia rũciũ ona tuge wende ũkorwo ũkĩenderia your friend Yes. ndũkendie less than 500. Ĩĩ. Broti ĩhutĩtie rami wendie 250 hakuhĩ na taũni ũkorwo ũkĩhĩngĩca. No harĩa tũrendire kuga atĩrĩrĩ twoka kũmwĩra karibuni tena twambie thabarĩ ĩngĩ. Otherwise broti o mũndũ ũgũrĩte ndagĩka ĩno ũngĩciria kũmĩendia rĩa kerĩ endia na bei ĩrĩa yagĩrĩire. That's Wendie between 5 and 600 na ndũgetigĩre mũndũ oka ũkwĩra atĩ ũmũrĩre na 250 endia bei ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩ no kwenda gũtungatĩra andũ aya na kũmera karibuni tena Yes. mateithĩke onao maigue kaũndũ kega. Ririkana barothi Ĩĩ. nĩ tũramenderie project cia mbeca nyingĩ na gũkũ igũrũ iria mathiaga na mbere na makĩrĩhagwo kahora kahora. Nĩguo. Ĩno ĩrarĩ mũcwaki. Ĩno yarĩ ya Yeah. kũmera pole na kũmera karibuni. Yes. Koguo barothi rĩ mũndũ agũra ũmũthĩ Nĩguo. anete tũrindi yake Ĩĩ. ũngĩenda kwendia 500 rĩ Yes. we uza Ĩmwĩtĩkĩria. we mwĩtĩkĩrie. Ĩĩ. O tũthiĩ na mbere rĩ namba ya thimũ ya barothi nĩ 0798 008 008 0798 008 008 yakwa nĩ 0720 203 721 0720 203 721. Njoke he mũkana. Hena andũ metirie mabu twĩ rĩera-inĩ na niĩ nĩ ndandirie mburoti ciao na mandekere mũno tondũ wona wetia mabu na waiga njigĩre ĩno na ĩno wage gũtũma deposit thikũ ya mbere ngĩmeterera ya kerĩ ya gatatũ na nĩguo njetirio ngĩcineana. So please mũndekere tu. Ĩĩ, no ndaheana mũkana ũcio nĩgetha we tondũ ndĩrona kũrĩ andũ maretia mabu. Ciro ndagũikĩria mabu na arĩa angĩ othe maranjĩtia mabu haha. Ũrĩa ndagũikĩria mabu na thengiũ Ciro ndona warĩ ũmwe wa andũ aya magũrĩte kũrĩa Miami. Ĩĩ. Mũndũ wothe wanjĩtie mabu na ndaikĩria thaa ici please reserve with 100,000. One reservation ĩyo rĩ ĩyo rĩu nĩ kuo actually kũ reserve nĩ kuga njigĩra no kũ book nĩ gũtũma deposit. Koguo mũndũ wothe aratũma deposit it's fully booked. No mũndũ wothe ũraiga reserve na ndaraikia deposit akamenya ĩyo no tũmĩneane anytime. Sawa sawa, very good. So ndaiga mburoti nĩ ciringi 250,000 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3, deposit 100,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩigĩrĩra deposit ya 100,000, mĩeri ĩyo 3 ũkũndũmĩra 50 50 50, ũkorwo ũrĩkĩtie. Haya, nake ũyũ wa installment nĩ 300,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 4, aigĩrĩra 100 rĩu, icio ingĩ egũtũma 50 50 50 50, akorwo arĩkĩtie. So haha nĩ karĩa tugaga nĩ ga kũrĩkia twehereire, tondũ nĩ kanyamũ gatarĩ kanene mũno, na tondũ ge bara hĩka hĩka mũndũ witũ. 0798 008 008, ĩyo nĩyo namba yakwa ya Mr. Maina. 0720 203 721. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ ũreyũria kana thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, ĩĩ, nĩ inclusive of title deed. Koguo we gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũretio, na no wega gũkwĩra nĩ tũgagĩthiĩ Investors Day ihinda rĩakuo rĩakinya, na ndaiguire Mr. Maina oiga ta tũgathiĩ na SGR. Yes, 2 days one night. 2 days one night. Yes. Okay, koguo rĩu ũgĩthagathage 2 days na one night nĩ kuga atĩa, ta matathaũrĩre? Reke mũtungatĩri ataũre. Nyenie mũkĩnjĩra ndaũrĩa nĩ ngwendaga kĩrĩa two night one day. 2 days one day, tondũ arĩrĩ Rĩrĩ nĩ andũ mathiĩ makinya rĩ, okorwo mũthenya ũcio wa Investors Day rĩ, nĩguo ũcio rĩ mathiĩ monia na Kana magathiĩ mũgithi wa thaa cigana? Tũtigũkĩbanga. So matinde marare, mũndũ athiĩ gwĩthambĩra, athiĩ iria-inĩ kũrĩa arenda. Mũthenya ũyũ ũngĩ marĩkia, mũndũ aingĩre SGR. Ĩkeretwo 2 days one one night. Night. Ah. Yeah. Alright. Twĩna bahati ya kũrĩa andũ kũrĩa ranji maita merĩ. Anyway, je, uko na mahali pwani? Rĩu arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na kũingĩra kũu, onawe gĩa na mweke wa kũingĩra kanyamũ kũrĩa mwena wa Mali Pwani, Malindi, na Malindi ĩ thĩinĩ wa Kilifi County, na gũkũ Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno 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 makĩria. In fact, ndĩrarĩkia kũmenya Gĩkũyũ nginya nĩkĩacetire mĩkawa yakĩo kũrĩa Malindi. Ĩĩ. He mĩkawa wĩingagĩra ũkaigua gĩkuũ kĩ kĩaririe, ũkamenya gũkũ gũkũ. O ndake nĩ atwathire kũrara, mwambire kũria gũkũ nĩ kwa mũgĩkũyũ, mũkĩrwo ĩ, ngĩona nĩ mũiganĩra, ngĩona nĩ mũiganĩra. Onake akĩandĩkĩte gĩkũũ kĩa Mũrang'a kana kũ. Rĩu koguo no wega, by the way, wathiĩ kũrĩa hingũra meciria, na ndiĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyone retirement ya andũ aingĩ ta ĩgakorwo ĩ Malindi. Ĩĩ, retirement nĩ wega, kũrĩa gũtirĩ heho, koguo no wega gwĩka mathabu maku gatene, ĩĩ, tondũ you never know, ahota gũkarithaĩra kũrĩa tondũ Ta mũtungatĩri, ũmenye kwanyu kwĩ heho mũno na ũtuĩkaga atĩ andũ makũra Rĩu andũ a Nyandarũa heho nĩ magiaga. Ndũngĩritaĩra Nyandarũa. Wĩna kanyamũ gaku rutaĩra Nyandarũa. Aca, ndũngĩritaĩra Nyandarũa. Ĩĩ. Ũkũrĩre kũu, ũnenehere kũu, ũcoke ũritaĩre o kũu. Ũthomere kũu, ũhikanĩrio kũu. Hapana. Nyandarũa. Ĩĩ. Na ĩkorwo kanitha ndũrĩ Nyandarũa ĩgĩtengera, ona kũrithaĩra nĩ Malindi. Halafu Barothi, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngwenda kwĩra andũ aya, tondũ nĩ tũrathire kũrĩa mwena wa Shiro Gardens na tũreka Investors Day kũu, nĩ tũrarĩkirie. Na andũ a Ngai, mũririkane ũndũ ũmwe: wona tweka Investors Day, twakũnengera title deed yaku, ũkamenyaga ĩyo nĩ yaku, ti yaku na Maryland. Nĩ wega andũ manyite ũguo, tondũ mũthĩ nyuma na kaũndũ, mũndũ ena title deed no areciria bado no ithuĩ no tũramũ control plot-inĩ yake. The moment twakũnengera title deed, ithuĩ nawe, title deed ĩyo nĩ yaku kumania na hau. Ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka, ona ũngĩenda kwendia, ndũrabatara gũka kwa Maryland atĩ twandĩkanĩre. No ũrabatara wona customer ĩna title rĩ, no ũthiĩ kwa wakiri o wothe, mũthiĩ mwandĩkanĩre ũtakwĩrwo Maryland. Rĩu ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, twauma kũrĩa Shiro Gardens rĩ, he project ĩngĩ ĩ pending ĩtagwo Jopa kũrĩa mwena wa Diani. Diani. Kũrĩa mwena wa Diani. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra mũthenya wa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani kahinda gatarĩ karaihu. Ririkana title deed ciothe cia Diani nĩ ciaumire, ciĩ obici-inĩ ya Maryland, na ndĩarĩ project nene, tondũ iria ciagaĩtwo na size ya kuota, barothi. No ririkane ũguo, ciarĩ kuota, tondũ twaugire gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwendia plot ya kuota hakuhĩ na iria. Ũririkane twarĩ the second row Oh yeah, from the beach. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ kĩmwe. Kwĩna mũndũ ĩ ndũmĩire ka message ya njĩra na ũguo ũranjema ndũkagerie kũneana mburoti yakwa tondũ njaremenya no rĩu ndarora ũguo ngaigua tha nĩ ũndũ wa mũndũ fulani ũguo. Rĩu ngarigwo atĩrĩ, ngũmũteithia atĩa rĩu, tondũ nĩ tũgũthiĩ kuo rĩ, na tũgathiĩ kũheana title rĩ, title yake nĩ akaheo. Ta rĩu mũndũ ũtarĩkĩtie nĩ akaheo title? Ndũngĩheo, ũkamĩonera gĩcicio-inĩ ĩkĩhetũka ĩcoke ĩthiĩ ĩigwo na kũu thĩinĩ. Ĩĩ. O gĩcicio ũkũmenya gĩcicio nĩ ĩhĩtũke wone biũ wone nĩ rĩtwa rĩaku rĩu no nĩ yahĩtũka na nĩ yathiĩ. Very sad. Nĩ mũndũ wa dipotwo. Monagĩra gĩcicio-inĩ. Ũkoraga hetũka ũguo ĩkanage ũkĩrĩraga ũyũ ararĩrĩra na gũkũ ona ũkora nĩ akuo mwĩroreire. Nĩ akũra thimũ akinya akũra nĩ ndĩrakinyire. Kwa hivyo andũ a kũrĩa Jopa rĩ, very soon nĩ tũkorwo tũkĩmũtangathĩra mũthenya wa gũthiĩ kũu. Very good. Yes. Koguo investors yothe ya Jopa, mũndũ wĩna gathirĩ, akorwo nĩ ũkenda kũneo title deed, please aria na Maryland, na kwaria nĩ kwaria na tũindo. Na marikanĩte barũthi icio ciarĩ cia kuota. Ona ĩyo ũratũthikĩrĩria ndwagũrĩte rĩ, ta nyingĩre inbox umenye kana no kuoneke mburoti. Ah. Ĩ, by the way, tondũ Ĩni. no menya twendagia rũĩ ya kerĩ kuma iria-inĩ. Kuma twakigua iria, twakigua nginya iria ũrĩa rĩagambaga. Hũũ rĩgĩũka. Na ciarĩ cia kuota, ti 50 by 100. Yes. Twaciendagia kĩ? Twendagia 2 million na 2 million. 2.1. Yes. Ĩ. Mũndũ ũngĩ no thiĩ Maina, Mr. Maina Kahora no akwĩre hihi hena kĩndũ kana I don't know. Ndikana Kana tũkĩrora no hihi tũngĩkĩaria nake. Ĩ. Tũmwĩre nĩ ũkuogokera ng'ania kana ũkuona atĩa. Anyway, nĩ ũkwĩra Mr. Maina 0720203721 na nĩ ũyũ ũtari nakuo kũrĩa Diani ũkorwo ũrĩ igũrũ mũno tondũ rĩu ngwĩciria marĩagĩra ũtari actually. Ngwĩraga atĩrĩ barũthi. No maki ciugo ici ciakwa. Hĩndĩ ĩmwe ya mũthenya rĩ. Egũthiĩ tũgĩka ta rĩrĩ ta Njabe yugaga atĩrĩrĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ. Nginya ndĩngĩmenya nĩkĩ ndĩroiga. Rĩu wambie kũrehe ndeto cia ngia rĩ. Nĩguo gwĩkĩte guoko. Nĩ Njabe ĩrathire kũrĩa ĩrauga atĩ ngia cirecire mũgũnda warahire maĩ. Atĩ ngia cireciria ithiĩte kũgĩra mahinya. Ũcio mũthuri mwanake tigana nake. Ngwĩra atĩrĩ barũthi, harĩ mũthenya ũmwe mwĩna Pastor Ngaruiya mũgaikũrũka mũkome mũkawa ũretwo wĩtanĩtio na Maryland. Ĩĩ, o rĩu mũtanakũra by the way. Ĩĩ, ũrĩa mũrandia nĩ mũgathiĩ mũkome mũkawa wĩtanĩtio na Maryland. Na mũtikarĩhio. Amen. Ĩĩ, inyuĩ mũtikarĩhaga. He gakandi mũkaheagwo mwathi kũu mwakaruta ũguo rĩ, mũkawathoritio mũkerwo karibu sana. VIP. Mũgathiĩ mũingĩrĩte. Amen. Nĩ ũgĩthire mwaka ũyũ. Bas. Ngĩrũgĩrie mwaka kuo. Akĩrĩ guo wega. We speak more grace. Nĩ twaingĩra Dekapoli. Veronica Njuguna geithĩka mũno makĩria. Felicity Mendy. Felicity Mendy rĩ, no ũthondekaga nyamũ icio ũrona ũguo. No rĩu rĩ, Tondũ nĩ ithondekagwo. Ĩ, nĩ ithondekagwo. Ĩ. Atemaga atĩ nĩ athiaga gũthondeka ndwara. Ala. Nyũthondeka ndwara? Andũ arĩa rigiji ũrĩa acainaga hwaĩ-inĩ kũhakwo makeup. Reke nyambe ngurie, nyũthondeka ndwara we? Ĩni, nginya magũrũ, manicure na manicure. We, mwanaume ni kukauka baba. Hapana, tulitoka kwa kukauka. Mwanaume ni kukauka. Tulitoka kwa kukauka. Tulishatoka huko. Tarora, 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 tarora. Huwezi kauka ukiwa ushago na ukaukia Nairobi. Niĩ reke ndũre ndĩ kienyeji original. Nginya ka makeup kanini ũguo, ũkahuta hutio. Niĩ? Ĩĩ tiwe. Oh, Niĩ na, ĩĩ. ithuĩ na tũtikĩrĩ akũrũ. Ithuĩ, ndona nginya ũrĩa ndekere. Ithuĩ na tũrĩ akũrũ. Yeah. Ĩĩ ni. Ĩĩ. Ithuĩ tũkuona ũrĩa aracaina. Ĩĩ. Nĩkĩo, Na mũtiĩkagwo nginya scrubbing? Scrubbing nĩ ya atumia kana nĩ ya Ĩyo arũme? kĩrĩa ya atumia barũthi. Barũthi icio nĩ indo cia atumia. Reke njera na vienyeji. We kĩrĩa tũgwĩka, we nĩ tũgwĩta men conference we. Akwendetwo men conference. We nĩ tũgwĩta men conference. Akwendetwo men conference. Ĩĩ. Nĩ nĩ mũrigagwo nĩkĩ ndĩracaina ũguo? Ĩĩ tũrigagwo atĩrĩrĩ, na ũcainaga o mũthenya ũmwe, ũngĩ ũgacoka nomo. Ũgacoka Eh, nomo. wewe, hapana. Aya tũtũraga nao haha. I wish kaba ũngĩrara nĩ kũrĩa tũrarĩ Mũndũrũme nĩ mahoya. rĩ, kũma, kũhunyũka, ũgĩetha. Yeah. Kaĩ nĩndaiguire ngaruya na wacikũtha ĩ. Hapana. Acio ti arũme, ithuĩ nĩ ithuĩ arũme. Ithuĩ nĩ ithuĩ arũme. Acio rĩ, acio mena rũtha rwa gwĩka maũndũ macio mothe. Na mũndũrũme nĩ kũinũka akĩnungaga thithino na kĩrĩa. Ũigua ngĩhũrwo na Wanyambura. Ĩ, ngĩmwĩra, aca nĩ ndũra ndĩrathondekwo. Ala akwĩra atĩrĩrĩ ndũgĩthũka tũgatwarane cia cithondeketwo wega. Au no twĩkire atĩrĩrĩ no tũthire cira wa mĩaka. Rona mĩaka. Ĩĩ. Na ahũragĩrwo wa Nyambura kũrĩa akauga atĩ akauga nyithondekirwo ndwara. Tondũ niĩ hĩndĩ ndambĩrĩrio rĩ nĩgetha mathiĩ marore nĩ cia ũthaka. Ĩĩ. Ngwĩciria kĩrĩa ngwĩka ngamũtwara hau ha Felicity Medi na ndĩmũrĩhĩre. Ĩĩ tu no ko thĩna wanyu rĩ. No mũtungatĩri ũmenye ithuĩ na niĩ nawe tũrĩ millennials. Yeah. We nĩ Gen Z. No igua ndakinya gũkũ studio njĩrire andũ a studio atĩa? Ĩĩ we wĩ lost generation. Aya we nĩ lost generation. We mena wa mũyũ. Mũhunjiaga nĩwe hau we. Mena wa mũyũ na Tabitha na ũngĩ. Oh. Umenye birthday yaku ĩkoragwo ĩ mbere yakwa na mweri ũmwe we. Ndũkaiye gũcuka marĩa ũkinyĩte igana na birthday yaku ĩ mbere yakwa na mweri ũmwe we. Na Gladys Maina. Ha mũtungatĩri ona mũtungatĩri niĩ nawe. Niĩ nawe rĩ. Mwerwo mwĩ lost generation. Niĩ nawe tũtiana barũthi. Niĩ nawe tũtiana barũthi. Ah mũyũ anga nĩ bebe boomer we. Amũyũ arateta atĩ ploti ĩmwe ũgũre ploti inyanya ũheo ĩmwe. Ĩĩ by the way. Rĩu mũtungatĩri rĩ no maũndũ ũcio barũthi akiuga rĩ ũũ no iwe akiuga atĩrĩrĩ ndarĩkia macio mothe njikagwo nginya massage mũthuri. No menye nĩ atwĩrĩte mũthiĩ massage. Mũndũ ũmwe nĩ gũthiĩ kũruta wĩra mwĩrĩ ũkagandũka. Nĩ kũruta wĩra. Mwĩrĩ ũkagandũka. Wona ũrĩa hana thaa ici? Ĩni. We ũrĩ wanyona hana ũũ? Kũrĩa ndauma thaa ici. Ũkaruta wĩra mwĩrĩ ũkagandũka. Nona twĩrĩganĩte twarĩ na inyuĩ Wednesday. Kuma Wednesday ndete kiro cigana ikũmi na igĩrĩ. Nĩ 1960. Ĩĩ. Reke tũkwĩre ma. Reke tũkwĩre ma tondũ wa rĩrĩ. Hatirĩ bata tũkũhenie tũgũkenie. Ngũrie atĩrĩrĩ. Rĩu niĩ no thiĩ massage ũguo hana. Haya niĩ no thiĩ harĩa hakina ese na sister yake ndute nguo njĩkwo massage. Ĩĩ. Nguo rĩa nona ũguo hana. Atĩrĩ ngũrie. Ona ũmũthĩ ngũregete gũka studio ta ũguo na ata ndĩ njaga ũũ hana. Kenya One rĩ ndakĩiguire agĩtarĩria ũrĩa arĩga kũrĩha massage igũrũ nga 2022. Aya nake no Nena mĩaka 70 kĩ 71 nake na Gen Z ũmenye ũguo. Gen Z no mũtwana na rĩeng'i ĩrĩkũ ĩyo mũtwana 30 years. Koguo handũ hothe hena factor ya Gen Z rĩ nĩ possible. No nĩ pedicure ngekwo manicure ngekwo scrubbing ngekwo massage. Niĩ nyuma Kenya hakwo dye. Manicure nĩ ndũ? Niĩ ngũthaa mathaa maya. Rĩu ndaigua kwĩna manicure. Manicure, pedicure, gũtikĩrĩ child picure na kĩrĩa. Na youth cure. Na woman cure. Na woman cure. Niĩ ndathiĩ massage ngũthaa mathaa merĩ. 2 good hours. Ona nĩ ikĩraga ta rĩu ira ndĩrakĩra. Niĩ nyuma Kenya thiĩ ona tũngĩtũngana nunga GC. Alafu hunjia mũndũ ũkĩnyuthia na mathaa maya merĩ. Ũmenye niĩ cingĩthiĩ makĩria ma ndagĩka 10. Ũrĩa ndakorwo nĩ ũmenyaga rĩ reke ndĩkie ĩ. We ũkĩreke atĩa? Tondũ ndathire handũ hangĩ ndarĩkia kũnyua nderu ndĩrahutio na maĩ mahehu gũkũ ũguo ndĩkie njũke ũinũke ũke ũinũke ũcio nĩ mwanaume ũrĩa wa nona mwanaume original akoragwo ahana ũguo atĩ mũndũrũme ũrĩa ũhana Kristo. Kristo menye maũndũ macio wothe wĩkaga ndekaga. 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 Marĩa mothe wĩkaga rĩ. Ndekaga. Atĩ mũndũrũme wa kĩambĩrĩria rĩu ahana ta inyuĩ. Bas. Bas. Mũndũ wake ahana ta inyuĩ rĩu. Nĩ arĩa tũtangĩenda gũthũkia mawĩra ma andũ angĩ haha ĩ. Ona tũngĩrora Biblia harĩa marangi maumire rĩ. Maumire he mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa. Ũrĩa wacuũrirwo rũthingo igũrũ nĩ no arĩ na marangi na kĩ na andũ na andũ. Ndikũmũgweta rĩtwa haha S First King chapter 18. Ehe. He. Ũhoro ũyũ rĩ. Imagine atĩ niĩ ndute nguo ndathiĩ gwĩkwo massage. Nĩ ũrutaga? Ta mũtwĩre hau nĩ ũrutaga nguo? Inyuĩ kwanza ndamenya ũrĩa ndĩmwĩka. Ndĩmũtwara kũrĩa irutagwo ciothe. No ũhuhĩrĩrie ndawa. No ũhuhĩrĩrie ndawa na thutha ũcio we niĩ nawe. We niĩ nawe ndũgũitwĩthire hau ũguo tondũ kumania na hau. Ine ũngĩoria wakiri atĩrĩ wakiri ũguo cira nĩ warĩ. Nĩ tũrathiĩ tũrĩ kana nĩ online. Ngĩmenya massage rĩ. Ngĩmenya massage rĩ nĩ gũtwarwo ndatwarirwo nĩ mũndũ. Nĩ andwarire akĩndwara kũndũ kũrutagwo nguo ciothe na niĩ ndimenye. Na no menye tũrũ waingĩra rumu ũguo wathiĩ ũguo wathiĩ ũguo nake agĩthiĩ mwena wao. Rĩu niĩ rĩ nĩ nyingĩrire ndiende gwĩtwo mũcamba. Ngĩrwo atĩrĩrĩ ongea pale ngĩmũrora ndũkiuma ndĩgĩthambe. Akiuga hapana tunakanga hapa. Ngĩmenya gũkũ. Gũkũ. Mũhunjia tũgũtũra kwa Ngai ithuĩ. Eke kwa Ngai tũtikauma. Reke tũtagwo cienyenji. Ona tũthire kũu ndio kwa Ngai. Nĩwona Reke kwa tũtagwo Ngai? cienyenji no kwa Ngai. Kaba kenyenji. Kaba kienyenji gĩkĩ kĩ mwena wa Ngwĩraga Ngai. kaba kenyenji. Kĩ mwena wa Ngai. Na ũgĩcabaibaga nginya tĩri-inĩ. Ĩĩ. Na rĩu ndagĩka ĩno andũ Ndĩrona andũ a matingiuga. rika rĩanyu ũrĩa mararia haha Gladys Maina. Eh. Icio macaji cikwenda kũmenyererwo mũno. Citiratwara andũ amwe wega. Nĩwona rĩu nĩ mĩaka Chunga ĩmwe. sana. Nĩ lost generation. Wona wa mũyũ ndarenda kwaria. Tondũ nĩaramenya onake nĩ wa lost generation. Ĩĩ. Tũtirarega. No- Amwe no kwaka agathiĩ gwa Steve Massage. Na na nacio nĩ karathimo gakoragwo ho keho we. Thaigua wa mũndũ okoka agathiĩ gwa Steve Massage. We, reke nyinũke ngĩnunga kĩrĩa spirit. Reke nyinũke ngĩnunga. Andũ a mũtikĩgĩthiĩ mũrĩmo. Tiga spirit. Nĩkĩo pastor Thikĩrĩria, taikaraga mũrĩmo. mũtungatĩri, spirit yathira rĩ. Ndona barũthi? Ũhakagwo ndimũ. Ta igua, nĩwanyita? Niĩ ngĩthiĩ mũrĩmo nguaga macini ya kwenja nĩ ndĩyenjaga. Ĩĩ, nĩ ndĩyenjaga. Tondũ we. Eh. Nguaga macini ũguo na ngĩraga nayo airport ciothe. Nyenda kwa ndagĩka icio ithano ngokĩra ngaumagara. Rĩu, ũngĩrora barũthi rĩ, Ũkarora mũndũ ũgima waku atĩrĩ, ndĩkinyĩte Ingĩkũni gũkũ kĩnyũthi ithaa wakwa- rĩgathira na rĩngĩ. Nĩwona kĩnyũthi wakwa ũrĩa njĩra ũmũthĩ nĩ wanjambithi wathi studio ũtarĩ mwenja nĩ kĩnyũthi wahũrĩra ũguo no ndathiĩ aninganingaga o nyuma ngĩnungaga ta mũndũ uma thibitarĩ rĩu maũndũ ma pedicure na manicure. Kĩnyũthi itacũngĩte ndingiuma. Hapana. Reke ndũrie ũthingu. Reke tũtũrie ũthingu. Reke ndũrie ũthingu. Reke tũtũrie Ngona ũthingu. muoyo. Nĩkĩenjagwo maita matatũ wiki. Ĩĩ niri. Tũtiretire gũkũ agĩtũgia. Aikaikaraga akarehwo mataurũ mahiũ hau ũguo atĩ kũhuta hutio. Reke ndũrie ũthingu na niĩ ngona muoyo. Rũthi, reke tũtũrie ũthingu tũkona muoyo. Ĩĩ. Nĩndetigĩra Tondũ rĩrĩ. kũmenya andũ a nguona ũcio. Mũhunjia. Ndĩna kĩba. Ũngĩkwo maũndũ macio mothe manicure na pedicure na maũndũ macio mothe na massage rĩ, Yeah. no ũkaga muoyo rĩ, he bata ũrĩkũ? Nĩndiugaga atĩ ũngĩneo thĩna yothe rĩ, na ũkaga muoyo rĩ, akĩrĩ bata ũrĩkũ? Hakĩrĩ bata ũrĩkũ? Ndĩrathiĩ kũmenya njeraga na Rĩu ũmenye niĩ ndĩ mũtungatĩri ũrĩa nĩ elder wa kanitha. ha nĩ niĩ Rĩu njĩtagwo we na maandĩko rĩ, kaĩ ndĩna haro ĩ. Angĩkorwo nĩyo njeraga nao ĩ. aca. Anyway, bye bye. God bless you so much. Yeah. Tukutane mali pwani. Rũciũ naguo. Rũciũ twĩ kanitha-inĩ kuma rũcinĩ tũkĩndirwo na the spirit of mbĩrĩra. Rũciũ nĩ kuma mbĩrĩra na tũregane na roho wa mbĩrĩra. Tũma family yanyu okorwo mwĩ kũraya, tũma andũ anyu tũgakorwo hamwe Friday twĩ kesha na mũthenya wa Sunday tũkĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega na ta ũrĩa ngwĩraga ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene, ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume na ndũkanateo nĩ andũ ĩte. Wĩyende wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Angĩkorwo wĩ rika rĩa barũthi no ũthiĩ macanji, no ngorwo nĩ rika ritũ na Mr. Maina, please Ũthiĩ kesha. thiĩ kesha tũthiĩ matu-inĩ nake Ngai witũ amũkĩre ũgoci. Haya. Noguo ingĩmatiga. Tucemanie Friday kũrĩa mali pwani. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Mũndũ enda mapu no atwarĩrie na Mr. Maina 0798008008 kana 0720203721. Ta rĩu mũndũ ta Tabitha Ndung'u tondũ ũramuona haha. Ona nĩ harĩ handũ hekagwo massage hau ũguo harĩa hetwo atĩa? Five star. Ĩĩ. Hena massage na hangĩ harĩa ũkĩingĩra mũtindwa hena massage no na ndiũĩ kana nĩyo exactly nĩ kĩthiaga na mbere kũu. Rĩu andũ arĩa lost generation nĩguo nĩ lost generation maũndũ macio tũtiũĩ reke tũthiĩ No age matu-inĩ. kũmenya Ithuĩ twĩ matu-inĩ. tondũ nake rĩ maita maingĩ akoragwo harĩa nduka-inĩ yake akĩendia cuma na mbaũ. Na harĩa haraihu angĩthiĩ na OPCA umoja mũcemanio wa atumia. Na nĩ mũcemanio wa atumia agacoka cuma-inĩ ũrĩa Agacoka cuma-inĩ. nĩ gakundi komũ. Gakundi komũ. Gakundi komũ. Ĩĩ. Na andũ a gakundi- Mathiĩ endagia cuma. Yeah. Ĩĩ nĩendagia cuma. Endagia Na rĩrĩ cuma. na citagwo lockers. Ici cia ciana cia gũthomera. Yeah. No mũno mũno niĩ ndĩmwena cuma. No nĩ No ahiũkaga. ũthiĩ nĩathondekaga nginya lockers cia thukuru by the way ũngĩkorwo Oh, ĩĩ, by the way. ũrĩ sponsor thukuru rĩ Yeah. no ũgũre lockers icio ũciheane harĩ Ĩĩ. Wow. Ona to make the matter worse nĩ ahiũkagĩrwo agathiĩ kanitha witũ wa Rũirũ. Na agathiĩ agatuga mũhunjia ũcio nginya itarĩ kuo. Aya. Ngamũria gĩtenge nĩ kuona kwaraiha ona haha nĩho hakuhĩ. Aca ũcio nĩ mũndũ ũkũhu Arathimwo, rĩrĩ yeah. nĩ mũndũ ũgũcambaca injiri. That's true. Ngai amũrathime. Oh, that's good. Yeah. Na tondũ nĩ endagia cuma rĩ, athiĩ na mbere na kwendia cuma. Yeah. Atigane na maũndũ ma pedicure na Nĩ anyita manicure. ũrĩa ndauga. Thank you mũno makĩria. God bless you so much. Bye bye. Thank you. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha Mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.